Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka ikũmi. Thank you. Nĩ ndakũgeithia mũrori wakwa. Ndĩratheka nĩ tondũ cha mwarambaga kũnjĩra ndirĩ mĩtambo-inĩ ngakĩrigwo ndĩgĩkinya rĩ nĩgetha ndĩkĩmũgeithie. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabara ya kwĩbanga. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũkoretwo na wiki njega, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Tũkũhoyagĩra ũgacĩre na ũkinyanĩre na ũthiĩ na mbere na gũtherema tondũ rĩu nĩrĩo ihoya ritũ oro mũthenya oro mũthenya. Twatiganire mũthenya wa Sunday tũkĩrana atĩ mwathani angĩgatũhe rũtha tũgomane thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbanga Sunday ĩngĩ nĩ tũkagĩa na gĩtũmi gĩa gũtĩa na kũgoca rĩtwa rĩa mwathani. Na rĩu mwathani nĩ atũkinyanĩria mũthenya ũngĩ nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtiranĩria ithuĩ wiki ĩ yothe. Na rĩu nĩ atũhe mweke ũngĩ wa kũgomana gũkũ gwa Kameme TV kũmona ũgoci ituĩke cia kũmũcokerera. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ ũratũmũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia studio cia Kameme TV. Tabarĩra nĩ ya kwĩbanga, rĩu twambĩrĩrie kwĩbanga kuma rĩu nginya mahinda marĩa cienda wega thaa thita cia ũtukũ. Na ngwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga nĩ wega gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ wega ũhũrĩre andũ erĩ kana atatũ thimũ, ũmere nĩ twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga, angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana mũtumia, nĩ wega mũkerora tabarĩra ya kwĩbanga mwĩ hamwe, tondũ tugaga tabarĩra ya kwĩbanga Nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima nĩgetha mahote kwaria maũndũ marĩa maramagia, maũndũ marĩa maramahutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩkĩo tugaga twakinya rĩu ciana ciothe ikome nĩgetha tũhote kwaria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtũro wothe nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhũtha. Ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria tondũ tũtingĩhota maũndũ mothe na tũtingĩmenya maũndũ mothe. Kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook ya Kameme ĩtagwo Kameme TV Kenya. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Official, nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu kũu guothe. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram, X na kũrĩa kũngĩ guothe na YouTube nĩ Kameme TV Kenya nĩgetha ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu. Nĩ tũkũheaga mweke wa gũtwarĩria kũhetũkĩra SMS nĩyo 21182 nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha ũhoto maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩhũtha. Na finally tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga nĩ tũkũririkanagia nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga wĩra wakwa gũgĩkorwo ndĩ haha nĩ tũgũkorwo ngĩũria ciũria na na gũtabarĩra tabarĩra na ingĩona kanyamũ ingĩhota gũgũikĩria nĩgetha hwainĩ waku ũgĩe na kaũndũ kega na maũndũ maku matuĩke ma kũhũtha ũguo nĩguo njĩkaga. Ta reke ngũ surprise ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩ ũmũthĩ oro naguo nĩ ndĩbangĩte kaũndũ atĩ kwĩna andũ tũkũhahũra tũmanengere mbeca nĩgetha hwainĩ wao ũkorwo wĩ mwega. No mũndũ ũcio no nginya akorwo akĩoya ikinya, no nginya akorwo nĩ etĩkĩtie atĩ mbeca icio ciĩho, na wa kerĩ oe ikinya rĩa rĩa gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ngũkũnengera haha, nĩgetha tũkũnengere mbeca. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ cia mũndũ wĩtĩkĩtie ciĩho, angĩkorwo we ndwĩtĩkĩtie ciĩho, tigana nacio nĩgetha arĩa mena bata nacio metĩkĩre gũcioya. Na nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca icio ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill, na ũngĩrora paybill nĩ tũcenjetie nĩ paybill njerũ, Nĩgetha arĩa maigaga matirĩ na magĩe na mweke wa kũrĩa mbeca nĩgetha magĩe na mweke. Paybill nĩ 91 91 55. O rĩngĩ paybill nĩ 91 91 55. Account rĩ mwĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99 warĩkia ũguo ũhũthĩre mũtaratara ũcio oro wothe. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 91 91 55. Account rĩ mwĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ũguo wĩkĩre okay, na hatarĩ nganja warĩkia gwĩkĩra okay, ũkamenya nĩ gũkũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000, kwĩna ũngĩ tũkũhe ciringi 300,000, koguo ikara ũkĩhũthĩra mũtaratara ũcio nĩgetha tũkũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, na maũndũ maku mothe no marĩagĩrĩra nĩ tondũ ta merithĩtie na tiga kũhanda na mũnyaka ũkoraga ũrĩa wĩ hakuhĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩna ageni marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ na nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoneka nĩgetha moke gũkũ. Mũthenya wa Sunday mũthenya wĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno ta bishop rĩngĩ nĩ ũkiuma kũhunjia, batha na maitũ mũgakorwo mũkĩrĩ na mĩhang'o oro ũguo ũguo ĩrĩa Ngai amũhete responsibility. Karibuni sana. Asante sana. Batha ndũkĩambe ũtũgeithie tondũ we ndũkĩrĩ mũgeni gũkũ nĩgetha coke tũthiĩ tũthiĩte oro ũguo. Niĩ reke ngeithie athikĩrĩria na eroreri a Kameme TV. Ndĩmere nĩ tũkũgoca Ngai mũno mũno tondũ nĩ atũhe kahinda kangĩ ga gũka nĩgetha twaranĩrie na andũ aitũ arĩa makoragwo mena bata mũno wa kuona na gũthikĩrĩria kĩrĩa kĩngĩmateithia nĩgetha mũtũrĩre wa mũndũ ũgarũrũke nĩ ũndũ wa kiugo kĩmwe. Kiugo kĩu ndiagaga kwaga kwaria ũhoro wakĩo tondũ na ibuku rĩa Ngai riugaga ti, ti, ti indo nyingĩ cingĩtũria mũndũ muoyo. No ũngĩoya kiugo kĩmwe tu, No gĩkũgarũrĩre mũtũrĩre. Ũndũ ũcio ndĩmwĩre, no tũkenete nĩ inyuĩ, nĩ mũrathiĩ na mbere na gwĩka. Andũ aingĩ nĩ mekĩte maũndũ marĩa tũraria haha Karanja, na nĩ wega gũkũmenyithia atĩ show ĩno nĩ ĩroragĩrwo mũno mũno, na nĩ kũrĩ andũ me bata mũno mũno nayo, nĩ kũrĩ andũ matangĩkoma ĩtarĩ ĩrathira. Ngĩkiuge nĩ ngwenda gũkĩgeithia andũ arĩa twatinda nao kũrĩa Utawala, kanitha wa Jetview, nĩ twaranĩirie na twerana maũndũ ma Ngai no tũgũthiĩ na mbere tũthingatĩte. Nĩ ngwenda gũkĩra mũirĩtu ũndoragĩra mũciĩ wĩtagwo Helen nĩ nginyire mena Shani, na ndĩmageithie hamwe na andũ akwa othe. Njoke ngĩre kanitha wa Ngai tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre mwega wa kũmenyithia andũ ũhoro mwega wa Ngai. No ngũkĩra atumia arĩa angĩ atĩ mahinda maya tũikarĩte nĩ marabatara atumia mũno, tondũ nao Ngai arĩ o ũigĩrĩrĩki amaheire. Njoke ngĩkĩrĩkia ngiuma hau ngeithie athuri othe. Ũmũthĩ uma mũthenya mũnene wa athuri othe, na ti athuri oro ũguo, nĩ athuri arĩa metĩtwo mababa. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga Father's Day ndĩkagĩrĩrwo ta Mother's Day. Ĩĩ, ona arĩa maregaga kũmĩkĩrĩra no eneo. O eneo rĩ, ona matiririkanaga nĩ ũkire. No rĩu tũgakiuga atĩrĩ handũ handũ-inĩ hao, tũmere no tũmendete mũno athuri arĩa othe maciarire ciana na mĩĩrĩ yao, na arĩa maciarire ciana ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai, na arĩa mathomithĩtie ciana itarĩ ciao. Athuri acio othe tũmere nĩ mwĩkĩte wega, Ngai aromũrathima, nĩ mũtũkenagia ithuĩ atumia, na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri e mũciĩ, Gũtirĩ na nganja kwĩna gĩtugĩ kĩnene mũno. Na tondũ thikũ ici andũ nĩ mararia mararĩtie athuri rĩ, no twĩre topic ya ũmũthĩ ĩkorwo tũkĩarĩrĩria mũthuri na gũkĩra ũrĩa tũngĩarĩrĩria mũtumia. Tondũ nĩ njũĩ ti itherũ mũciĩ ona ũrĩa ũtarĩ mũtarĩ mũtumia ũrĩ wahika, mũndũ no acaragia mũrũ wa nyina arũgame ithenya rĩa mũthuri, no acaragia mamawe, no acaragia ithe. Kwa ũndũ ũcio mũthuri nĩ arĩ na kĩhoto gĩa gũtĩo na kũigwo wega. No no tũkiugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega nawe ũgĩkĩendwo nawe ũkĩende. Nĩguo. Ĩni. Thank you so much, asante sana. Bishop, Ĩĩ. ndũtũgeithie, karibu sana. Asante. Nĩ ũrĩ woka kwĩbanga hĩndĩ ĩngĩ? Aca, ndirĩ ndoka. No nĩ ũgĩtũroragĩra wĩ mwena ũrĩa. Nĩ ndĩmwĩroragĩra mwĩ mwena ũrĩa. Kũgerera mũrata wakwa Dr. Batha wa Gaitho. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenete nĩ tondũ nĩ aranikaribicire gũka kũnyitanĩra nake tabarĩra-inĩ ĩno ya kwĩbanga. Koguo njĩtagwo Bishop Dr. Jane Mũmbi wa Ng'ethe, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Na niĩ ngũunga mũkano njuge atĩ athuri nĩ a bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mĩciĩ, na nĩ magĩrĩire kũheo gĩtĩo gĩkaru nĩ tondũ mũthuri nĩwe gĩtina kĩa mũciĩ. Na nĩkĩo kuma kĩambĩrĩria Genesis 1:26 Ngai arorire akiuga nĩ tũmbe mũndũ na mũhano witũ. Kwoguo ambire akĩũmba mũndũrũme na mũhano wake na akĩmũhe mamlaka na madaraka. No ona gũtuĩka verse 27 yugaga atĩrĩrĩ, amombire marĩ mũndũ mũka na mũndũrũme. Kwoguo in the mindset ya Ngai mombĩtwo mũthenya ũmwe. No the physical manifestation mũtumia acokire kũmbwo akĩrutwo Thutha-inĩ. Thutha-inĩ agĩkĩrutwo rũbaru-inĩ rwa mũndũ ũcio wĩtagwo mũndũrũme. Na nĩkĩo mũtumia hĩndĩ ciothe no nginya athĩkĩre mũthuriwe na no nginya submit na maũndũ-inĩ mo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Good, na asubmit nĩ njũĩ maũndũ-inĩ nĩngũkũnengera mothe. kanya. Rĩu nĩwambia gũtũtwarithia wega, athuri, rĩu nĩwambia gũtũkenia. Endaga ũguo. Rĩu twendaga ũguo rĩu rĩu Na rĩu ndĩmawish rĩu a beautiful wonderful Father's Day. Karibuni sana. Ĩĩ. Thank you. Ndũgĩtũgeithie maitũ. Nani nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩũka gũkũ studio, nĩ tondũ ndirĩ ndagĩũka rĩngĩ gũkũ gwa Kameme. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũcio ngeithie. Kamera yaku nĩ ĩno rĩu. Ĩno. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũcio njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩkaribicwo mũciĩ ũyũ, na njuge nĩ tũkire nĩgetha twaranĩrie na andũ aitũ na rũrĩrĩ rwitũ, na makĩria mũno tũgĩtagetia athuri, tondũ nĩ indo cia goro. Nĩ ngwenda kũgeithia athuri a kanitha wakwa ũrĩa thomaga wĩtagwo ACK Hesbon Mwangi Memorial Church. Nĩ tuma kuo nao na we congratulated them nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ Mababa na to baba ũrĩa wĩna mũtumia wake, nĩ ũrĩ na baba kana watigĩirwo ka your sister wathire kana mũndũ wathire wanyu. Kana handũ mũthuri ahurire mbeũ akĩhetũ ahĩtia. Rĩu we nĩwe ũroiga ũguo na nĩ wega, na kũu no etagwo baba tondũ nĩ baba. Ũguo twĩna gĩtĩo kĩingĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩra a baba meigue me mũciĩ na makenere na magĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ gũkorwo marĩ baba, tondũ ũndũ ũcio to wa kawaida. Tũgagĩkena nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa kũiga a baba acio hau na tũgĩkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkamera meiyũrie na tũmere Ngai Ona nĩamendete. Tũkwambĩrĩria nawe mbere mbere ya ĩ mũthuri wathire handũ agĩtiga nĩ ahura mbeũ handũ na agĩtiga kana rĩ, mũthuri ũcio nĩ abatiĩ kũrũmĩrĩra kana kau? Mũthuri ũcio ena kĩhoto 100% kũrũmĩrĩra kana kau, tondũ nĩwe nĩ wagaciarire na nĩwe wakarehire thĩ ĩno. Nĩ gũkĩrĩ mathĩna mokaga, tondũ maita maingĩ andũ acio nĩ mathiaga mehithĩte tondũ matirenda gũka ũtheri-inĩ, na makĩria andũ aitũ arĩa maragia ũguo tũraria, no mena tuo na nĩ mena kĩhoto gĩa gwĩtwo baba na gũtungata ona nĩgetha Ngai akene, tondũ nĩo makĩrĩhire ciana icio. Ũguo nĩ marĩ na kĩhoto gĩa gũtungata andũ acio marameta baba. Nĩ njũĩ no ngũka gũkũrikarikĩria ũhoro ũcio thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũmũthĩ twĩna kĩrathimo kĩnene mũno gũkorwo twĩna maitũ thĩinĩ wa studio citũ. Nĩ ũgĩ mũingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩgayana, na nĩkĩo tũkwĩra ĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana mũtumia, nĩ wega wĩrore tabara ya kwĩbanga mwĩ nake, nĩgetha tũhote maũndũ marĩa mothe tũkũhota gũcira ũhote wa gũkorwo ũkĩmathikĩrĩria na tũhote kwaranĩria na njĩra njega. No na wega ngũririkane atĩ wĩra wakwa nĩ ti gũgũtara, wĩra wakwa nĩ gũkuonereria njĩra ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgera nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩteithĩka. Na nĩ wega ngũririkane atĩ kwĩna mũndũ tũkũhe tũbeca tũnini thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, angĩkorwo nĩ agwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athiĩ kwa Mpesa, athiĩ kwa Mpesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩke 91 91 55 account, rĩmwe ekĩre Kameme. Arĩkia gwĩkĩra Kameme, ekĩre ciringi 99. Arĩkia gwĩka ũguo, ekĩre okay. O rĩngĩ, mũndũ kuoya thimũ yake athiĩ kwa Mpesa, athiĩ kwa Mpesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩke 91 91 55 account, rĩmwe ekĩre Kameme, ekĩre ciringi 99. Arĩkia ũguo, thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, kwĩna andũ tũkũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, na tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno wĩtĩke gũtwana hamwe nĩ thĩnĩa tũkorwo tũkĩanĩria hamwe nawe, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ wega thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga mũno. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ fathers, na no ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mũthuri ehera, atumia a ndigwa maroraga nakũ na mathiaga na njĩra ĩrĩkũ. Na mũthenya ũmũthĩ Ngai nĩ atũhete kĩama kĩa magegania mũno. Na thank you so much, Dr. Bathan, tondũ tũigĩte mũthenya ũmwe nĩ tũgakorwo twĩna mũthenya ũyũ. Rĩu mũthenya ũcio tũraga twetereire nĩ ũyũ, na tũgacokeria Ngai ngatho. No njĩtĩkĩria tũgĩthiĩ na mbere, nĩ wega njoe mweke ũyũ njarithĩrie a baba othe Happy Fathers Day, arĩa othe maratwĩrorera, Happy Fathers Day, kũrĩa guothe marĩ, kũrĩa guothe marĩ bũrũri-inĩ wĩ wothe, nyambĩrĩirie na a baba itũ othe kũrĩa marĩ. Nĩ ngwenda kwambĩrĩria na mũthuri wĩtagwo ithe waku wĩ kũrĩa mwena wa Mũngũi-inĩ. Ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa wanjarire mũtumia wakwa, na athuri othe matongoretio nĩ CEO witũ wĩtagwo Ken, othe na Chamo nĩwe producer wa program ĩno. Hena mwanake gũkũ ũtahikanĩtie ndekwĩrwo Fathers Day, etagwo Davy. Rĩu we Ngai nĩ arĩmũririkana ihinda rĩake rĩakinya. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra, Batha. Tondũ tũtingĩriganĩrwo nĩ mũthenya wa Fathers Day rĩ, baba wĩra wa baba nĩ ũrĩkũ? Nĩ wega kũmaririkania. Wĩra wa baba rĩ, baba nĩ adifainĩtwo wega mũno nĩ ibuku rĩa Ngai atĩ nĩ mwene mũciĩ, na nĩkĩo gĩtugĩ kĩrĩa kĩnene mũno Ngai ahũthĩraga nĩgetha mũciĩ wake wĩtire. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa tũraria na atumia ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ona mũtumia ũrĩa ũtarĩ na mũthuri no agĩana na ihinda rĩa gũkira ũguo akoria, narĩ korwo nĩ ndagĩire. Na ngamera atĩrĩrĩ, nĩ tũgerereriei mũtikanakinye kwĩrira warĩ na kĩndũ wateire. Na mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, ndimenyaga nũ oigĩte mbere ya ũngĩ, atĩ ũrata ndũmenyagwo nĩ mwega ũtarĩ ũraũte, kana kĩndũ ndũngĩmenya nĩ kĩega nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩka atĩa? Unless you lose it. Until you lose it. Koguo mũthuri rĩ, nĩ gĩtugĩ kĩrĩa kĩaheanirwo mũciĩ nĩgetha mũtumia etirage nakĩo, nĩgetha mwana etirage nakĩo. Mũthuri nĩ security ya mũciĩ. Mũthuri nĩ mũgambo wa Ngai, tondũ tiga nĩ athuri arĩa twĩ nao rĩu na nĩ tũkũmathaitha, athuri manjĩrĩrie gwĩciria na kũrĩa moimire na harĩa matereire mũriha, tondũ nĩ kũrĩ matereire raini handũ. Mũthuri angĩaririe nĩ kwamenyekanaga na nĩho waiguire herwo atĩ ũkugwo thingira ndũregagwo kĩ thingira, nĩkuo mũthuri aikaraga. Koguo ũndũ ũrĩa oigĩra kũu rĩ, nĩ ta watho ũcio, nĩ watho watuo, nĩ ta ũrĩa rĩu parliament yaragia. Tũkaiga rĩu watho nĩ weka atĩa? Ũrawenda na ũtarawenda nĩ ekũrũmĩrĩra, tondũ ũguo nĩguo Ngai amũigire. Agĩcoka rĩu agĩkĩmũtua atĩ ũthamaki nĩ ta igĩrĩra ciande-inĩ ciake. Ũngĩrora thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe, mũtumia twĩ namba nyingĩ ũrĩa tũkoragwo nacio nĩ kũgiginyana tũgiginyaga kũingĩra handũ. Ona thĩ ici ciĩragwo nĩ western, ũrakora atumia nĩo meragwo nĩ mathiĩte mũno mũno, no no gũtindĩkana matindĩkanaga mangĩgakinya ha. Gũkũ gwitũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũyũ, tũgeretie kũingĩria atumia haha mbunge ĩno, tũgĩe na two thirds gender Na nĩ rule. ĩreheire thĩna. Nĩ yaremire. Na ithuothe twĩ ha? Tondũ gwĩ kĩndũ kĩho gĩkoragwo gĩ kĩa ũngai mũnene mũno, kĩgitagĩra mũndũrũme ũyũ Ngai ombire na mũhiano wake, ndakanatuĩke he hinya ũramũkomereria akagwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa akomererio akagwo, nĩ vision ya Ngai ya mũtũrĩre wa andũ ake gũkũ thĩ ĩrakomererio. Na nĩ ũĩ Ngai ndahotagwo. Ũndũ ũcio nĩ ũkoraga atumia twathiĩ Beijing ũkona nĩ twathiĩ tũrĩ aingĩ, twoka tũrerwo mũragĩte gũkua narĩ kahĩĩ kamwe. Nĩwona? Na ũhoro ũcio ũgatuĩka bure kabisa. Koguo mũthuri rĩ, nĩ nyendaga ona niĩ rĩrĩa tũraria nao, na nĩ ndĩrakena mũno athuri nĩ moimĩrĩte Karanja. Rĩu nĩ thomithĩtie athuri aingĩ mũno, na nĩ ngwenda kũmera ona rĩu ndĩ haha, thondekai seminars na kũu na mũtwĩtage. Tũgoka tigai gwĩta ona akorwo nĩ atumia nĩ metage athuri, nĩgetha tũgoka tũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩrarakaria atumia? Nĩkĩĩ kĩrathũkia mĩciĩ? Nĩkĩĩ ciana cithũkire ũũ na kũrĩ ona maithe mĩciĩ? Tũkaranĩria na inyuĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ waheirwo meciria ũtangĩmenya atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndĩ mũnyinyi, ndĩ mwanake mũnini ta Karanja, no mĩaka ĩngĩ twendi ĩroka rĩ, ndũgũkorwo ũhana ũguo ha? Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na meciria make ma kũmwĩra ũguo. Kwa ũndũ ũcio ndacokia kĩũria gĩaku ndaiga atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ gĩtugĩ kĩrĩa Ngai ombire gĩa kũrũgamia mũciĩ, na mũbango ũrĩa Ngai endire aciarage ciana, mũbango wa Ngai agĩe na mũtumia, mũbango wa Ngai nĩgetha auma thĩ ĩno rĩ, agacoka orie atĩrĩrĩ, indo iria ndaigĩte moko-inĩ maku rĩ, reke ngwĩre kwĩ athuri matagathiĩ kwa Ngai, tondũ mageka ũguo ĩ, makinya harĩa morie atĩrĩrĩ, nĩ ndakũnete mũtumia ĩ, na ciana ĩ, ũcigĩte atĩa? Icio nĩ indo cia Ngai, ũcigĩte atĩa? Rĩu waremwo nĩ gũcokia nĩ wamenya nĩ hakĩgĩa gathĩna. Hau nĩho tũrenda twaranĩrie thaa ici ĩ, gũtikanakinye ha, tondũ ona niĩ rĩrĩa ngathiĩ kwa Ngai mũtumia ũyũ rĩ, oro nawe no ũkoria atĩ waheo mũthuri rĩ, na ũkĩheo mũthuri mwega rĩ, kana ũkĩheo mũthuri mũru, na angĩkũhe hinya wa kũhota kũmũgarũra, tondũ Bibilia nĩ yaragia ũhoro wa mũtumia ũngĩtuĩka mwega mũno na agarũre mũthuri wake atuĩke wa kũmenya ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ atĩa wekire? Koguo nĩ twĩtigagĩrei ũhoro witũ wa na thutha, tondũ ũyũ wĩ haha rĩu nĩ tũĩ atĩ twĩkuo nĩ tũracumbuana mũno. Nĩ kũrĩ mũthuri wonaga mũtumia wake oimagara akoria narĩ korwo ũrĩa no akome nja thikũ ico atarĩ acoka mũciĩ ũcio. Ũyũ nĩ mũthuri ũroria, tondũ ũrĩa mũtumia ũcio ahana bangi na njege nĩ itukane nake mũthuri akerorerwo ũguo nĩ mũtumia akoiga narĩ koma no mathiĩ metwo ma kaĩ gũkũ kwao wĩra-inĩ ma matatwaragwo semina ta Liberia. Kana ahũrwo transfer. Athiĩ biũ ta Kakamega na kũu mbere ya Kakamega, agaikara mĩeri ta ĩtatũ atarĩ oka mũciĩ. No ũcio tiguo mũbango ũrĩa Ngai ekĩte atĩa, abangĩte. Endaga mũthuri akorwo e security ya mũciĩ, ciana ikaiguaga baba e gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. Na mangĩenda kũmenya nĩ matũrie ithuĩ, ithuĩ ũrona haha athuri aitũ me marima. Na ũrĩa tuonire rĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũtumia wekire kaũndũ gatarĩ kega. Maũndũ marĩa amonire thutha ũcio oragia atĩrĩrĩ, nawe korwo no ariũke ũmũthĩ ahana o ngoma ũguo arĩ. Ĩĩ. Take tũke kwĩ bishop atĩrĩrĩ, bishop, ngwenda kũria atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ mũthomu, nĩ mwandĩke wĩra, ena mbeca, na ona angĩikara, ona angĩkorwo mangĩtigana mũthuri ũyũ rĩ, no eige na aikare maica mega. Ũrenda kuga mũtumia ũyũ no atuĩke submissive kwĩ mũthuri oro ũrĩa? Ngwenda kuga mbeca nĩ njega, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mbeca nĩ cicokagia maũndũ mothe, money answereth all things, no iti answer tondũ kuma o kĩambĩrĩria mũbango wa Ngai, mũtumia arĩ wa gwathwo. Na mũndũ ũikaraga ũtũro ũtarĩ watho, ũtarĩ control, ũcio ti ũtũro. Kana ũraikara wĩ wiki, tondũ no nginya ũkorwo na mawatho maku marĩa maragwatha we ta mũndũ, ta mũtumia wĩna character. Tondũ wa mbere mũtumia kana ti mũhiku nĩ enda kwĩikaria, no nginya ũkorwo na character. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga personality na character. Personality no yũke overnight, no tuo CS, no tuo minister, no tuo kĩ. No character is a long term cultivation. Ĩkũrĩte nawe kuma wĩ kairĩtu kanini, ũrĩa we behave, ũrĩa waturainirwo nĩ aciari aku, ũrĩa wethire Sunday school ũgĩkũra na mĩtugo mĩega. Mĩtugo ĩyo rĩ, o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, train, train mwana mĩthiĩre ĩrĩa angĩgera ona neneha ndakamĩtiga. No watuĩka atĩ wĩ you are just careless, ndũngĩrwo nĩ mũndũ rĩ, hau hatirĩ ũtũro. Koguo rĩ, mbeca no ũkorwo nacio, no mbeca ticio gĩkeno. O toguo Dr. Batha auga, nĩ kaba ona ngĩkĩrio ona ngĩgĩũkaga ĩ, harĩ ũndũ augire, auga atĩrĩrĩ, ona ongorwo ndahana oro ũguo rĩ, agakoragwo arĩ o within the parameters of your home, tondũ mũciĩ wĩna mũthuri nĩ ũhekaga gĩtĩo. Mũciĩ wĩna mũthuri, o ta ũrĩa kwĩragwo mũthuri nĩ mũgambo, nĩ maiguaga akorora, gũtirĩ mũndũ ũngĩkuhĩrĩria. Mũciĩ wĩna mũthuri nĩ ũrĩ security. Mũciĩ wĩna mũthuri, ona atarĩ na mbeca, we wĩ mũtumia nĩ your concern wone mũthuri ũcio waku, ona ongorwo ndarĩ na wĩra, nĩ arĩire wega. Ongorwo we wĩna wĩra, mũhe irio ahũne, na ndũkamũtarĩre kana ũmũrumagĩre. Ũkĩmũhe, ũkamũhe ũkĩnugunaga, mũhe na gĩkeno. Mũrie, "Ithe wa ng'ania, nĩ watinda o wega?" "Na nĩ ndatinda o wega." Be submissive to him ona ongorwo ndarĩ na mbeca, tondũ nĩwe Ngai akũnyitithanirie nake. Nĩruo rũbaru rũrĩa Ngai onire nĩ rũkwagĩrĩire, tondũ rũngĩ o ruothe nĩ rũrĩgũthecaga na rũtigakũiga ũrĩa ũkũigaga ũngĩenda kũigwo. No age mbeca na akũhe gĩkeno na atindage mũciĩ ũcio waku na gũtindage na thayũ, na gũtirĩ mũndũ ũgakuorota arothiĩ ũkĩmuonaga hau ndarĩ mbeca kana ahana ũrĩikagĩrio mahiga nginya nĩ ihĩĩ. Ndũngĩheka gĩtĩo angĩkorwo kwanja we ndwĩhĩte gĩtĩo. No ũngĩhe gĩtĩo, you can live, but mũthuri waku ndũkanareke aumagare na mũciĩ athiĩ atĩ tondũ wa mbere ndarĩ mbeca, wa mbere ndahana ta ithe wa ng'ania. Kĩndũ kĩrĩa gĩthũkagia mĩciĩ nĩ gũkompea mũciĩ waku na mũciĩ wa ũcio ũngĩ. Ũcio acio mena ngari, acio mena biacara, acio nĩ marakire nyũmba njega na ithuĩ tũtirĩ, no gũkombora. Tiga gũtarĩra mũthuri waku, nĩ tondũ rĩrĩ, ona mũndũ nĩ arĩaga charity na Ngai agacenjia mũtũrĩre na ona agakĩrũka ikĩro cia acio ũronaga nĩo me bata kũrĩ mũthuri ũyũ waku. Koguo rĩ, nĩ ũkahota gũcokia wĩra wendi ũrĩa wa kĩambĩrĩria angĩkorwo nĩ wamuonire ndarĩ bata. Koguo nĩ nginya oywo na njĩra ya gĩtĩo mũno, atuo the a man figure in the home, tondũ a man figure nĩ araragĩria mwana ũrĩa, nginya mwana waku wa kahĩta. Rĩu niĩ ndĩna a son in the house. Nĩ harĩ kĩndũ kĩagaga gĩtagwo father figure. He handũ mwana ũcio kwenda atarĩrwo nĩ mũthuri. Mũthuri ũcio rĩ, ũkũmũruta kũ na ndwĩthiĩ gwĩ ithe wa ng'ania kana ithe wa ng'ania? Nĩ ũkũharwo. Nĩ ũkũharwo. Rĩu no ataragirwo, we ũmũrĩmũtaraga na kiugo kĩa Ngai, tondũ ũtaro wothe rĩ wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nĩ wona nĩ harĩ that practical element, na nĩ honaga rĩngĩ atumia mũndũ agĩcarĩrĩria mũndũ ũrĩa aragĩria ciana icio, no ona agĩciaragĩria rĩ, finally nĩ ũrĩiguaga mĩgambo ĩrario nĩ itũra kana ĩkario nĩ arata angĩ kana andũ angĩ, tondũ ona ũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ũkathiĩ ũrehe ũndũ ũtekũrehe gĩtĩo kana kĩrathimo maũndũ-inĩ marĩkũ? Maũndũ macio. Macio. Rĩu koguo wenda gũikara na character na principle ciaku, na ũrĩa ũngĩenda integrity ya mũciĩ waku ũikare rĩ, ta ũcio waku kau konje gaku rĩ, Ikara nako. Ta kamenyerere wega ĩ, kahumbe wega. Ongorwo ona ũrĩa ena nguo thaka rĩ, ndũmũgũrĩre nguo. Haya, ndũkĩmũhumbe wega arĩa nore ta acio angĩ ũra admire. Ĩni ndũmũtware onake massage, amassage mũtwe. Githĩ matithiaga saloon? Ĩĩ, tũkaigua wega mũno. Haya, ona ngari no ũmũgũrĩre, tondũ kũrĩ mena ngari, ona ũgakĩmũgũrĩra ngari, mũingĩrie biacara, ona ongorwo nĩ ya Uber, kana ũmũigĩre nduka agĩtige gũikara e idle, na nĩgetha rĩrĩ inyuĩ rĩrĩ mũgagĩ contribute mũciĩ, tondũ kenyũ na kenyũ rĩ, mũgĩkũyũ augire cioyanagĩra nda. Wa contribute kĩnini, nake nĩ arĩrehe kĩnini, mũgathomithia ciana na mũciĩ wanyu ũkagĩa na gĩkeno. No watinda ũkĩmuorota mũndũ ũyũ, nĩ mũndũ na nĩ arĩiguaga ngoro yake nĩ yanyararwo, arĩikaraga na kĩndũ gĩtagwo inferiority complex. Nĩ arĩyagaga, na mũthuri ũyũ eyaga, egũthiĩ yage, anjie kũnyua njohi nginya anyue cia ibango, nĩgetha ikarage e mũrĩu, ndakaiguage marĩa ũramwĩra. Mũthuri ũyũ rĩ, arĩikaraga rĩngĩ e angry thĩinĩ wake na we ndũramenya. Na kĩndũ gĩtagwo anger in communication subject ĩtagwo it's a slippery slope, nĩ kamũtenderũko gatenderũ. Koguo ĩthiaga ĩthiĩte ĩkamwĩra wĩyũrage, no eyũrage na eyũraga nĩ ũndũ waku. No arakare kana ahingĩrĩrie marakara mamũrehere mũrimũ. Mamũrehere high blood pressure, mamũrehere diabetes, mamũrehere insomnia, nĩ agĩa mũrimũ wa kũriganĩrwo, wagĩteithia nakĩ we wĩ mũtumia? Nĩ njũĩ nĩ tũgũcokerera na arĩ korwo atumia othe a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya merorera tabarĩra ĩno, arĩ korwo atumia othe arĩa mahikĩte marĩrio, mahũrĩrwo thimũ merwo ũmũthĩ kwĩna tabarĩra atumia mararia managera ũtakanyuire ndoĩ kĩrita. Nĩguo. Na mũndũ ndamenyaga bata wa kĩndũ nginya hĩndĩ gĩkamũra. No mbere ya tũkinyĩte hau tũgĩcokire tondũ kwamba gũthiĩ mburĩki, no maitũ tũgĩcokire ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, watũrora matukũ-inĩ maya rĩ, nĩ ũratũiguĩra tha warora ihika rĩrĩa rĩrahika rĩkĩringithanio na rĩrĩa mwahikaga? Nĩ njũĩ nĩ tũgũcokereria hau ũguo nĩgetha ũtũhe ũhoro ũcio, tondũ rĩu ithuĩ nĩ tuonire rũkũngũ tũtiaragia, nĩ twahorerire. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa mwanya mũno, nĩ ũtukũ wa gũthikĩrĩria motaro kũrĩ maitũ aitũ arĩa tũhete gĩtĩo kĩnene mũno, arĩa magereire maũndũ-inĩ maritũ. Ũmũthĩ no gũthikĩrĩria, no gũthikĩrĩria. Na angĩkorwo hena mũndũ ũtahũrĩire thimũ, atumia hũranĩrai thimũ, athuri hũrĩrai atumia anyu nĩgetha tũnyitanĩre. Angĩkorwo nĩ watamũkĩra kũhetũkĩra Facebook live, share and share and share and share video nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũkinya andũ aingĩ mũno kũngĩhoteka. No itanathiĩ mburĩki, njĩtĩkĩrie ena tũbeca ngũkũnengera oro rĩu, ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 91 91 55, account rĩmĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Wĩ hau ũguo nĩũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na nĩ ũkwenda tũgũikie mbere, ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu. Woe thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 91 91 55, account rĩmwĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay, na ũnjĩtĩkĩrie thiĩ mburĩki oro hanini tu nĩgetha ngĩcokerie njoke ngũnengere mbeca na tũte gũthiĩ na mbere. Nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Thank you so much. Rĩmwe chamu nĩ ũrĩrũgamia ngoro yakwa tondũ ũranjokio na ihenya, no no wega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Arĩa mwĩtĩkagĩra gũtwarĩria nĩ tũmũcokagĩria ngatho, arĩa mwĩtĩkagĩra gũthiĩ na mbere mũgĩtũhe feedback yanyu nĩ tũkenaga mũno. Tũrathiĩ na mbere tũkĩbanga na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri atiga mũtumia wake kana akua in any way, maũndũ maikaraga atĩa thutha ũcio. No nĩ wega ngũririkanie atĩ kwĩna mũrũru ngũkwĩrĩte nĩ tũkũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Mũndũ wĩtĩkĩrire kuoya ikinya rĩake rĩa wĩtĩkio, oya thimũ yake athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩka 155571, account rĩmwe ĩkĩra Kameme, ĩkĩra ciringi 99. Na arĩkia gwĩka ũguo ekĩra okay. Rĩngĩ mũndũ oire thimũ yake athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩka 919155, account rĩmwe ekĩra Kameme, ĩkĩra ciringi 99. Arĩkia gwĩka ũguo ekĩra okay. Ke kamũira ũgũtũma nyambe ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ. Hena mũndũ wĩtagwo Mwathi karanja ngithĩria etagwo Joseph Mwathi kuma mwena wa kũrĩa mwena wa Kĩhoya Kangima, thank you. Ngeithĩria nĩ Ngũgĩ wa Mbaũ kuma mwena wa Sagana, ngeithĩria ageni acio nĩ mageithĩka, thank you. Happy Father's Day, Reverend Joy has been an amazing father, ũcio nĩ Daudi. Na agacokia ngatho cia mwanya mũno arĩa othe maratwĩrĩra, tũkamũcokeria ngatho. Na angĩkorwo hena mũndũ ũkwenda kwenderia happy Father's Day, twĩre. George wa furniture wĩ kũrĩa mwena wa county ya Murang'a, thank you. Happy Father's Day, George. Hena mũndũ wĩtagwo Annie Blessed, thank you nĩ ũkorwo ikĩte mĩtambo nĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Njeri wa Gathuri wĩ kũrĩa mwena wa bũrũri wa Dubai, thank you, nĩ ũratwĩrĩra mũno, tũgacokia ngatho. Mũndũ wĩtagwo Msoo wa Jamku Paint, thank you, thank you so much, asante sana. Nĩ ngwarithĩria mũthuri wa bata mũno wĩtagwo Sifu Kamau wa Mamu, wĩ kũrĩa mwena wa Scabmet, mwena wa Kabunge, tũratindania naye mũthenya wa ira. Happy Father's Day. Na Dr. Batha Gaitho anjĩraga njĩre Dr. Batha nĩ role model wa my wife wĩtagwo nyina wa John. Wĩ role model na nĩtũgũthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ kũrĩa gwitũ mũciĩ ũmwe, nĩ ngũkwĩra date. Hena mũciĩ ndĩrakĩire maitũ hau na nĩtũgũthiĩ kũhingũra, nĩ ngũmũhe date ĩrĩa tũgũthiĩ kũu ũguo nĩgetha tũthiĩ mũgakĩmenya mũciĩ na nĩ ngũmũnyita ũgeni. Thank you. Thank you so much, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ithe wa Kahĩhia wĩ kũrĩa mwena wa Kabunge, happy Father's Day. Na ithe wa Nderu tũrarĩ na inyuĩ mũthenya wa ira tũgĩthondeka maũndũ ũguo, na arĩa othe maratwĩrĩra mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũtuonagia. Chamo, mbeca ciĩho tũheane. Ndenda kũheana mbeca ciringi 30,000 oro rĩu kwĩ mũndũ ũtĩkĩre kuoya thimũ yake athiĩ kwĩ mbeca, andĩka 91 91 55, ekĩra kameme, ekĩra ciringi 99, na arĩkia gwĩka ũguo ekĩra okay. Nĩwe ndĩrenda kũhe ciringi 30,000 oro rĩu nĩgetha akorwo ena mbeca ciake. Rebecca Njoki, wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega. Ũrĩ o kuo wega? Ndĩrĩ o kuo wega niĩ. Happy Father's Day yaku yatinda atĩa? Yakwa yatinda njega. Mũndũ waku nĩ ũmũtwarire handũ kana wamũikĩria kĩndũ, kana ndigane na ndeto icio? Icio amba ũtigane nacio ũguo. Nĩke ngeithĩrie marĩa mangoniĩ rĩu rĩ. Ndũkĩrĩ o kuo wega? Niĩ ndĩrĩ o kuo wega, ndirĩ na ũru. Ndagwĩta na ihenya ĩ. He tũbeca tũmaciringi ndĩrwo ngũikĩrie haha ũguo kuma kwa Ndumu na Roto Maiga, nĩ ũkũingĩrĩte kuo? Haiya, ĩĩ, nĩ ngũcerete. Rĩu ndaheo ciringi 30,000. Ĩĩ, haiya, 30K. Ĩ, nyambe ngũtindĩke nacio nĩgetha ũhote kwĩbanga nacio kaũndũ. Ndigũgĩbanga nacio icio. Rĩu nĩ twatigana na icio. Nĩ mũndũ ũtarĩ kana nĩ ndigane na ndeto icio? Rĩu rĩ, mũndũ arĩ ho ĩ. Agĩka atĩa? Nĩ teho na ti teho. Rĩu wĩikarĩte oro ũguo nĩ atĩa, kaĩ mũtaratwarana wega? Tũtiratwarana wega. Ĩĩ. Ĩĩ, no akĩrĩ oho, ndakuĩte, ndagũthĩtwo nĩ rori. Thĩna wake nĩ kĩĩ we wonaga angĩaririo no acoke bomu? Thĩna wake anga nĩ gũikara kũraihu. Ũkamũmici? Ĩĩ, ona ndikũmũmici. Ngamenya ndangĩkorwo aikarĩte ike. O koguo ĩtagwo long distance relationship. No wĩ mũtumia wake? Biũ biũ, kwaca wa mbũri. Na ndokaga mũciĩ? Aca. Okay. Hau nĩ haritũ, nĩ story ndaihu yani. Nĩ story, na nĩ ndekĩa iratũ-inĩ ciaku ĩ. Ndagũtiga moko-inĩ ma Ngai. Ĩĩ, ma rĩu no ũndigire mau ma Ngai tondũ nĩwe ũtatigaga mũndũ. Ndakwĩra. Ĩĩ ma. Thank you so much, Sogo Rebecca Njoki. Ngwĩciria ndirĩgĩte gũtũngana mũndũ very honest. Mũndũ very honest ũrahota kwaria ũhoro wega na akaiga ũrĩa kũrĩ. Thank you. Na nĩ njũĩ maũndũ no marĩagĩrĩra. No kwĩna mũndũ tũkũhe ciringi 300,000 oro rĩu thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra. Mũndũ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill already nĩ ĩkĩrĩtwo hau ũguo. Wandĩke 91 91 55 account, wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia ũguo wĩkĩre okay, njũke ngũnengere mbeca ciaku ciringi 300,000 nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Tũgĩcokeria nĩ tũkugĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwahikaga matukũ-inĩ manyu rĩ, na warora ihika rĩrĩa rĩ matukũ, nĩ ũrona tarĩ na ngũrani? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũratũmakia mũno ta andũ arĩa twahikire tene. Na rĩu no tugĩre nĩ ciana citũ ci hau kĩũria-inĩ kĩu. Ũndũ wa mbere, ithuĩ twahika rĩ, nĩ twarĩ na ngũrani nene tondũ ithuĩ nĩ twathikagĩrĩria. Na gũtirĩ mũndũ wa hĩndĩ itũ wendaga gũtuĩka nĩ ahika na nĩ oima. Unlike ũmũthĩ, tondũ ona nĩ ta it is like the in thing nĩguo kũrĩ. Wa mbere, andũ aya makamba kũimwo gĩtĩo, mwanake wa thikũ ici, mũthuri wa thikũ ici, nĩ ũndũ wa kaũndũ kũgwetete gakoniĩ mbeca, ngĩciria tondũ ona ithuĩ tũgĩkĩhika nĩ twarĩ wĩra. Na mũirĩtu ũrĩa wona igue na mbeca rĩ, For example, rĩngĩ nĩ andũ maraikara nyũmba ya gũkombora. Mũirĩtu ũyũ ndangĩgũra kĩndũ, arenda mũthuri akombore nyũmba na erĩ me wĩra, eke maũndũ mothe. Na mũthuri ũcio ũkaigua ndarĩ na thauti. Na tũkiuma haha nĩ tũkwenda kũmenya thauti ĩno ya athuri aya ciana citũ rĩ, ĩthiĩte kũ. Niĩ ta niĩ ngoragwo ndĩ mũtarani nĩ mangoraga wabici. Mwaria mũno agakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngwĩka atĩa? Onake akaga anja ya ũrĩa egwĩka. Nĩ tondũ atindĩkirwo atindĩkwo akinya mũico. Ũgakoraga ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere aimĩtwo nginya akaimwo conjugal right. Ona ũkaiguĩra anake acio tha mũno tondũ mũndũ ũyũ ona arathiĩ akaprovidera mũtumia na everything no mũtumia ndarĩ handũ aramũtarĩra. Na atumia arĩa twarĩ hau mbere twahikaga tũkagayana mawĩra tũkerana niĩ nĩ niĩ ndĩrĩgũraga irio nawe nĩwe ũrĩrĩhaga nyũmba tũgakinyũkania wega ciana ciakinya cukuru tũrehe kamũcara haha. Ona hĩndĩ itũ andũ nĩmakoragwo mena joint account na gũtiahithagwo mĩcara. Ũrakora andũ a rĩu anake nĩaigire payslip yake hau no ya mũtumia ndĩonekaga. Na yakorwo nĩ ĩroneka rĩ, aroiga we mbeca ciake we mũciĩ nĩ waku. Ona nĩ ekuma atige ciana itirĩ kĩndũ na ena mbeca. No we nĩwe ciana aroiga ciana nĩ ciaku ti ciake. Ũndũ ũrĩa tũrakĩenda kwĩra atumia acio anini aya marahika thutha ũyũ ciana citũ rĩ, mamenye kĩu menakĩo nĩ Ngai ũmarathimĩte na nĩ mandĩko ma Ngai moigaga. Mũndũ ũrĩa ũhetwo mũthuri nĩ kũrathimwo arathimĩtwo nĩ Ngai. Na kĩrathimo kĩu kĩao maga kũnyita wega, marega gũkĩrũmia wega, ngoma nĩ egũkĩhuria. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marathiĩ airĩtu acio anini magathiĩ magĩtigaga mĩciĩ makora, kana magathiĩ ũkaigua nĩ arakomborire nyũmba mĩeri ĩtatũ ningĩ nĩ acoka. Tũmaririkanie tũmere atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu ndũngĩmenya wega wakĩo nginya rĩrĩa kĩngĩkweherera. Ona arĩa marathiĩ magakinya handũ magatuĩka nĩ mathiĩ, ũracoka kũigua gwacoka mũndũ ũngĩ aroka akĩrĩraga. Tondũ rĩngĩ mwanake ũcio nĩ akinyirwo mũico, nĩ agire thayũ, na ena mbeca cia kũmaigana, no ũyũ ona ndarenda kũrĩa, nĩ ta kũnyarira. Tũngĩkĩhoya atĩrĩrĩ airĩtu aitũ, mũnyite anake aya na mũmenye nĩ indo cia goro. Hĩndĩ ĩrĩa twahikaga tweragwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio wa kũhikia mwanake ũcio nĩwe irigithathi rĩaku, nĩwe kana gaku ka mbere, ũmũhĩmbĩrie na ũmũnyite wega na wathĩke, tondũ waga gwathĩka na waga kũmũnyita wega, ona ngoma nĩ aiguaga ũiru akamweheria. Koguo nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩa gwĩcokera airĩtu acio meho, manyite anake acio ao, athuri acio ao, na nĩgetha Ngai ameke maũndũ mega. Maitũ hena kĩũria ngwenda gũkũria tondũ nĩwahingũra kaũndũ kangĩ, although nĩ tũgwetha time ĩngĩ tũke twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Message iria twandĩkagĩrwo haha nyingĩ rĩ, Mũthuri wakwa anga nĩ aronirwo na mũtumia nĩ aranyitwo na message. Matukũ-inĩ manyu rĩ, athuri arĩa mamũhikagia na ndirakiuga waku rĩ, nĩ mombanaga na nĩ makoragwo na message ta icio na hihi mwa react-aga atĩa matukũ-inĩ ta macio? Nyambe njuge gũtiarĩ message tondũ tũtiakĩrĩ na thimũ, no no gwagĩkoragwo andũ acio marĩ oro kuo tondũ ti hĩndĩ makiumĩra. No rĩu rĩ, He kĩũndũ kĩmwe ithuĩ twoigaga andũ arĩa twahikire hĩndĩ ĩyo, na Madam Beth nĩ ekuga ũguo, twoigaga mũndũ ũrĩa wĩna ũrũme oke gwakwa nyũmba. Oe thaburia yakwa na oe ũrĩrĩ na oe kĩrĩa kĩngĩ. No na kũu nja niĩ ndikoria mũ ndikoria mũndũ tondũ rĩrĩ, wa mbere ndũrĩ na ũira tondũ maũndũ maingĩ andũ meciragia atumia ũhoro wa mũthuri arekire ti aingĩ makoragwo na maũira. Nĩ ũhoro wa atĩ nĩ arecirĩria. Ithuĩ ona tũngĩathire hĩndĩ ĩyo na wone mũthuri waku nĩ ageithia mũndũ, ona ndũrĩ ũndũ ũngĩecirĩria atĩ atĩ kwĩna maũndũ ta macio. Tondũ tũigaga niĩ nĩ ndĩ gũkũ mũciĩ, ũgeting'ũria na ũgaikara kũu, ũkoiga mũndũ mũru, no ũrĩa ũgoka aringe mũrango ũrĩkũ. No rĩu aya ona matireterera ũguo. Nĩ message. Ici thimũ nĩcio irehete rũgano rũrĩa ũtarĩ waigua. Tondũ rĩrĩ, rĩngĩ na gĩthũngũ nĩ gĩagĩũkire, my dear nĩ gĩa kila mtu. My sweetie, ona kana nĩ, ta rĩu ndĩ ka my daughter kanjĩtaga so sweet, so so. Rĩu rĩ, gĩthũngũ watukania na gĩkũyũ rĩ, ndeto ĩyo ĩkarehe thĩna mũingĩ mũno. Na thimũ ici tondũ nĩ marakĩoya magathoma. And the surprising enough, onao no marakorwo na ma message ha. Rĩu rĩ, tũngĩmathaitha manyitĩrĩre athuri acio tondũ nĩ tũrenda society ya rũciũ na twana tũu tũrerwo nĩ baba na maitũ nĩgetha makĩgimara na magĩkũra makorwo mendagwo makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ nĩ ũndũ wa discipline tondũ mũthuri nĩ mũgambo. Hĩndĩ ĩyo twareragwo athuri a baba witũ makororaga ona mũgũthekaga mũkoima muoe ithanwa riuma nja na kĩ na ngwĩre ũmũthĩ ona ng'ombe na mbũri nĩ ciũĩ athuri nĩ cianagia rĩrĩa mũthuri akinya nginya ngui. Kaĩ mwarĩ aritũ gũkũ mũthuri akororaga mũgetĩka nĩ kũrita mwaritĩte kana nĩ kĩ? Nĩ mĩciĩ twendaga gũthondeka society tondũ na ithuĩ tũgĩgakinya ũhoro wa kũhika nĩ twagĩaga na ihinda rĩa kwarĩrio na tũkerwo mũthuri nĩ kuga atĩa. Onokorwo matiarĩ na maũndũ maingĩ matambũrũkagia nĩ matwendagĩria atĩrĩrĩ mũthuri nĩ kĩndũ gĩa kũheo gĩtĩo tondũ nĩwe kĩongo na mũtingĩkorwo mwĩ ciongo igĩrĩ mũgũkorwo kwĩna kĩongo na ngingo na magagĩtũtwarithia karũgendo karĩ kega mũno. Okay, chama ĩkorwo hena tabarĩra waratũthondekera ya mwanya nĩ ĩno na nĩ ya bata mũno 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 mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩgĩa na kahinda ga kũ discuss no no njũrie atĩrĩrĩ maitũ batha rĩ, kwĩna thaa ici mũndũ wĩna mũthuri, no ndonaga bata wake, no korwo rĩngĩ onaga mũthu arĩ o hau ũguo nĩ mũthuri, moragia nĩ mũthuri namba cigana. Hihi nĩwonaga rĩmwe atumia arĩa mena athuri ta mateĩkagĩra iratũ cia kuona ta matagatigwo, na hihi ta muone hihi mũtumia ũtarĩ mũthuri ta maũndũ marĩkũ ageragĩra? Reke ngwĩre, ndĩrenda gũkwĩra ũguo ũraigua Peris akiuga twĩkagĩra ũrũme. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio ehera, ũnyitagwo nĩ guoya, na mũciĩ ũcio reke ngũthekie, kahĩĩ, nĩ ũiguaga kahĩĩ? No kaũtonye na ũgerie gũkaruta kareme. Tondũ nĩ njugĩte maita matangĩtarĩka haha, mũthuri akoragwo ahana ta iburi. Nĩwona iburi rĩamba ũguo? Rĩkũgitagĩra kwĩ riũa, kwĩ mbura, kwĩ rũkũngũ, kwĩ nyoni iragera gũkũ igũrũ ikĩmĩagĩra njuĩrĩ yaku. Rĩakũnjwo ũguo, maũndũ macio ũcemanagia namo maitho kwa maitho ũguo. Aciari marakwendete takĩ maragwĩtaga maitũ. Ũkamacũthĩria ũguo ũkoria muonanĩte kũ rĩa mũico. A mwarĩ wa nyũkwa marokaga makarara gwaku na magatũra na mathomithĩirio ciana na makoigaga mũtumia my brother ũrĩa e mwega. Acio nĩo makoragwo me ma mbere kuga ona matirĩ maigua kũndũ warĩ kũgũrwo tarĩ o mangĩagũranire korwo nĩ kwagũranagwo. Niĩ andũ arĩa njũĩ mateirivovaga na maũru macio nĩ athuri, fathers in law. Nĩ hinya mũno ũigue father in law ũrehete haro gwĩ kĩ. Rĩu harĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, athuri ona inyuĩ aranagĩriai, tondũ nĩ tũranirie harĩa mbere atĩrĩrĩ, kana mũthuri wa rĩu nĩ araheo gĩtĩo kana ũrĩa twekaga tene nĩguo mũreka. Ithuĩ niĩ ndirĩ ndona mami agĩcokeria baba, ndirĩ ndona mami ehandĩrĩire baba ona kũngĩkorwo nĩ atĩa gũkũhanĩte. No rĩrĩ, athuri acio nao no marĩ gĩtĩo kĩao mehete. Nĩ mokaga ũkona atĩ mũthuri ũcio nĩ okire na nyama anyitĩte, na kaingĩ yokaga ĩkĩrĩtwo mũhuko wa igoti, kana ũkohwo na kagathĩti ũguo ũkona ciana nĩ iramenya baba nĩ okire kana mũgate. Nĩ ũgũkĩona mũthuri wa rĩu nĩ araiga atĩrĩrĩ, ĩno ndũrĩka tondũ ĩratũrĩka nĩ mbeca rĩ, ngwamba ndĩmĩhuhũre ndĩmĩhuhũre ĩikare ĩtarĩ gatũ. No nawe ũkamenya atĩ you must prove your case. Nĩ ndĩroigire haha hĩndĩ ĩngĩ atĩ no mũhaka wĩyonanie. No nĩ nyendaga gũkiuga atĩrĩrĩ, no wĩting'ũrie ũguo mũtumia ũyũ ĩ, na wendage kuona wĩna freedom ĩrĩa wĩnayo ĩ, no nĩma nĩ ngwenda gũkwĩra o mũthenya ũmwe tu, mũthuri ũcio angĩhinga maitho ũguo, wona waga kwĩra andũ, ona waga kwĩra mũndũ, ngoro yaku nĩ ĩgakũririkanagia. Mathĩna maya mothe ndĩrona, korwo ithe wa Kabura ekuo, ndingĩramona. Na tondũ andũ aya no mareroragĩra ũkĩmwĩra oime na kũrĩa acoke na kũrĩa ekumĩte, ũkĩmũragia kana nĩ irio ekũgũrĩte ici aretia, ndũngĩhota kwanĩrĩra uge ũguo. Na kĩndũ kĩrĩa kĩrĩaga mũndũ mũno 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 Nĩ mathĩna marĩkũ maya mũndũ atũnganaga namo? Ta reke ngwĩre, ĩ hĩndĩ ĩrĩa gwathio mũthuri akuĩte, akua o ũguo, rũgano rwanjagia hau, nũ ũrateng'era kuoya burial permit. Rwambagia maita maingĩ like 85% ya cases iria twĩ nacio Kenya. Ũgathiĩ ũgakora nĩ wakora mũtumia ona aingĩ ao nĩ magaga kũ involve mathiko-inĩ, mĩbango-inĩ. Ũgathiĩ ũikarangĩte ũkona ningĩ nĩ kwaimũrũrũka bamĩrĩ ĩngĩ ĩna kũrĩa, nayo ĩyo nayo nĩ yoka nĩ ta ngũkũ ĩratũrĩkĩirie na gũkũ gĩthaka-inĩ. Yoka na ciana ciumĩte thutha, ona ithuĩ tũrarĩ o ake. Hĩndĩ ĩyo na nĩ kamĩtĩ rĩu cirambĩrĩria kwarĩrwo, ũkona ũmwe nĩ amba akanyangwo nja, ũgathiĩ ũguo ũkanjĩria kwanja niĩ nĩ ndirikanaga my cousin na arĩ o muoyo, ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ mwana witũ, ĩĩ ndaigua ũrĩa gwathiĩ ĩĩ, watua kũrĩra rĩ, ũrĩre ũhingĩte ritho rĩmwe tondũ rĩu rĩngĩ ũkĩhingũria merĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo kũ. Tondũ arĩa angĩ nĩ mokire me bedroom, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mararuta taitũ na kĩ na kĩndũ gĩothe mangĩona. Na ma mathiko macio magĩkinya gũthikanwo, harĩa ũhoro ũgakorwo ũthirĩrĩire nĩ mũkĩbunja kamĩtĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ kahora. Ũrera mũtumia, tondũ atumia aingĩ mũno mũthuri akua arĩraga nginya burial permit ikĩandĩkwo rĩ, ndakoragwo akĩmenya aingĩ. Ndakoragwo. Ndakoragwo tondũ mũndũ onaga tarĩ thĩ ĩngĩ athiĩ, wĩna denial, ndũrahota gwĩtĩkia atĩ ona mũndũ ũrarĩ mũrwaru na nĩ ũra prepare gwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ gũthiĩ arathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa atuĩka na ũguo, nĩguo wonaga biũ kwĩ ũndũ wahĩtana. Koguo rĩ, meciria maku mambaga kũra, ũkahana ta watuĩka blank. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũraguũranio kũrĩa bedroom na kĩ rĩ, logbook ikĩoyagwo na kĩ rĩ, Nĩa maracioya? Ĩĩ! A mũrũ wa nyũkwa nĩ kũgwetete ũrĩa marakwendete. No rĩu nĩ maroiga indo cia mũrũ wa maitũ ciĩke atĩa? Kwanja tondũ nĩwe ũraigĩte taitũ ya baba, ya mũgũnda wa baba, ũcio nĩwe tũrenda kuona. Ũkona mũtumia arageria kũrio kĩndũ, we ndarĩ kĩndũ aramenya, no arerwo nĩwe wĩna indo irĩkũ. Rĩngĩ indo ici nĩ cioirwo igĩtwarwo bengi. Athuri nĩ mohĩgire nĩ mathiaga indo, ona nĩ andũ othe nĩ maigaga indo bengi, safe custody. No ũrathiĩ ũkona athing'ĩrĩirio nĩwe wĩna kĩ? Ũgakora kamũira gũgathikanwo arĩa angĩ othe nĩmegũkorwo matinandĩkwo kĩ? Matinandĩkwo harĩa ona gũkĩtangathwo. Arĩa angĩ nĩ hĩndĩ ya mbica nĩ wonaga. Matinandĩkwo rũgano-inĩ. Matinandĩkwo rũgano-inĩ. Rĩu rĩ, maũndũ macio mothe mokaga, macio nĩ nĩ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Reke kũrĩ gĩkinya atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gwagĩthikanwo. Amba ũnyitĩrĩre hau ũguo nĩho tũgũcoka. Bishop, we watigwo rĩ, watigirwo na njĩra ĩhana atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ wonire? Wonaga na maya ũguo kũrahanaga rĩu nĩ kwagarũrũka. Niĩ rũgano rwakwa nĩ rũraihu mũno, rwĩ kĩeha na rwĩ ruo rũingĩ mũno. Wa mbere mũthuri wakwa akĩrwara aikarire thibitarĩ hakuhĩ mwaka mũgima. Na mbere ya kũrwara athuri me maũndũ maingĩ. He mũndũ endete akaiga handũ hetagwo White House Naikuru. Endagia kĩrabu. Ũnjĩre ũthiĩte ũkamũkora kwa mũtumia wa kĩrabu mũthenya barigici, ũnjĩre we ũngĩanjia kũ react atĩa. Koguo ona agĩũka kũrwara niĩ nĩ ũngai wakwa watũmire ngamwenda na kũmũrora nginya thibitarĩ mwaka mũgima ũgĩthira. Na nginya ngĩgĩa accident guoko gũkũ ndingĩrĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩarĩ kĩronda kĩa accident ngĩthiĩ kũmũrora thibitarĩ tondũ ndarokaga Kijabi hospital thaa ĩmwe ndakoragwo ndĩmũtwarĩire cai ndarĩaga irio cia thibitarĩ. Na ndekaga ũguo nĩ ũndũ wa ciana ciakwa na kũmwenda tondũ nĩwe ithe wa ciana ciaku. Na o ta ũrĩa maitũ augire, discipline ĩrĩa tuonagio bata wa mũthuri nĩyo yatũmire ona ndĩna ruo rũingĩ ngamũnyita ta mũthuri na we mwenyewe akĩnjĩra na ciugo cia kanua gake, we nowe mũtumia wakwa ici ingĩ ciothe nĩ njangiri. Tondũ irakĩmũcaria left right and center. So thutha wa mwaka mĩeri ta ĩnana nĩ arwarire na agĩtuĩka wa gũtinio kũgũrũ. Na ona atinĩtio kũgũrũ ndathire ngĩtimithia kũgũrũ kwa mũtĩ nĩgetha auma thibitarĩ oke. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ndũkariganĩrwo ona mũtumia ũcio ũmwe nĩ amba akua, no arogota ũngĩ ningĩ. Kwoguo rĩ, no harĩa gũkĩragwo ya rwanio ĩkuaga na rwanio, no ona kũhana ũguo, I told him dad, ngũgũtungata nginya ndagĩka ya mũico. Na ũguo nĩguo ndekire, I kept my word. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩraga till death do us part. Nĩ hakinyire handũ nĩ ndatũraga ndĩmũ defend aga mũno tondũ ndiĩcirĩtie no agĩe na kĩndũ gĩtagwo kũmbana. Na ũndũ ũcio nĩ wandurire mĩaka ĩtatũ, ndatũraga ndĩraga ta Hezekia. And that's when my calling came. My calling came as a result of that is rejection. I call it rejection. Rĩu koguo ona mũthuri wakwa gũkua, hena kaũndũ keho ka rejection. Number two, mũthuri wakwa gũkua, I had two foster daughters ndarerete. These two foster daughters, ũmwe okĩte agaikara hau hakuhĩ na mũciĩ, na nĩ acokire ithe agĩkua, ithe nĩ akoretwo anjĩta akĩnjĩra indo ciaku ciothe ũrore gũkũ gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe kĩngĩrwo kĩoetwo nĩ mũndũ kana nganengera mũndũ. Na ngĩmwĩra it is true gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mũciĩ ũyũ. No thutha wa kahinda kanini rĩrĩa mũthuri wakwa atuĩkire nĩ akua, taito icio nĩ cioirwo na kila kĩndũ nĩ kĩoirwo. Naniĩ getha nĩ twagĩthire na tũkĩmũthika, na thutha tu wa kũmũthika, thutha wa kũmũrora mwaka ũcio wothe na ndamũthikire ndĩna plaster guoko, nĩ ndaingĩrire mahoya-inĩ. Thutha wa gwĩtwo nĩ Ngai ndathire mahoya Gĩthũngũri mwaka mũgima, prayer and fasting, thikũ mũgwanja nga fast, thikũ igĩrĩ ngaingĩra kĩrathi. I'm a theologian and I went to school like mĩaka mũgwanja as a theologian. Koguo rĩ, niĩ ndĩ mahoya-inĩ rĩ, arĩa o ta ũrĩa Dr. Mbatha auga mũndũ arĩraga na rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ ahingũrĩtie rĩ, ndamuonire hingĩte merĩ, ndĩ kũrĩa ngĩhoya nĩ ũndũ wa call ya Ngai, ndatũraga ndĩhingĩire kanitha-inĩ. Koguo rĩrĩa ndaumĩrire kanitha-inĩ rĩ, nĩ kaũndũ gokire atĩ ke, ke kũrĩa Gĩthĩga tondũ nĩkĩo genealogy yao, tũgĩtwo kwa DO. Koguo we went all of us. Na rĩrĩa twathire rĩ, ngĩtuĩka nĩ ngũthiĩ Naikuru ngarore, rĩu tũkĩ file kĩ? Succession. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa akuire, the foster daughter nĩoya document. Noya document rĩ, Aciruta gwaku nyũmba. Oya document a nginya burial permit ĩyo, niĩ ngiuga ndirarũĩra kĩndũ ona kĩ na ndirarũgamia mathiko, nĩ tondũ everything works for good to those who love and trust the Lord. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete na mendete Mwathani. I'm such a strong woman. Ona ndarĩra ngera Ngai, mbara ti ciakwa nĩ ciaku. Daudi nĩguo erĩaga Ngai, augire in the history of Israel, mbara ti ciake nĩ cia Ngai. Koguo niĩ na mwĩrĩri ĩrĩagwo ndegunaga. I had to stand firm for my family, nyone ndĩmerorere mũthako ũrĩa marenda, no ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe rĩ, mũirĩtu ũcio aingĩrire akĩingĩra nginya nyũmba yakwa mena mũrũme, na ũmũthĩ ũyũ mũirĩtu ũcio nĩ akuire. Ndirĩ mũndũ ndahoeire ũru, but she died. Na everyone who was against me, like 7 of them are dead and forgotten. Tondũ nĩ kwaingĩra, rĩu nani rĩrĩa ndagĩthire ngĩkora nĩ mathitanga gĩkuũ, na mauga niĩ ona ndirĩ ho na ciana ciakwa. Tondũ rĩu makiuga ithe nĩ akua na nyina nĩ akuĩte. Okay, nyitĩrĩra hau ũguo. And therefore niĩ ndirĩ ho na cibũ amateithia manjie. Nyandĩka cibũ nĩ igana. Cibũ ande, cibũ ambanjĩta na ciana ciakwa na twathiĩ gwake na gacamanji karĩa na gacamanji kau, tondũ atumia mateaga gacamanji, ndũkanate camanji ya cibũ. Camanji ĩyo nĩyo yandeithirie tondũ ndiateng'ũrĩte thaburia nayo. Atumia mateng'ũraga na maratathi mothe magĩteaga. Camanji ĩyo nĩyo yandeithirie tondũ nĩroneka ndĩti ĩrĩa cibũ anjĩtĩte na tũgĩthiĩ. Nĩwe wacoka anyitana na family members. He sister yake ya mũthuri mũno yendaga kũnjia tondũ nĩ ahetwo one time nĩ mũthuri wakwa kaploti Gĩthĩga, koguo nĩ endaga still akĩheo kĩrĩa kĩngĩ kĩho. Endaga rĩu ithuĩ na ciana ciakwa tũtikaheo kĩndũ. But when I went to court, na kũu court ngĩkora ũrĩa kũhana, ngĩheo fairo, ngĩ I objected and that's why we started the case. Amba ũnyitĩrĩro hau ũguo. We maitũ, hena challenges wagĩrire watigwo? Na rejection. Nĩ ngũgatha Ngai ĩ, njuge ona iria ciarĩ kuo rĩ, ciarĩ very minimal, tondũ mũthuri waku nĩ amatagwo nake ũrĩa egũkũiyĩte, tondũ niĩ mũthuri wakwa arĩ sole son, ndarĩ brother, na my mother in law akuĩte tene, koguo rĩ, mbara yarĩ nini. Ndarĩ na brothers ingĩ. Ĩĩ, ndarĩ na brothers ingĩ. Wa kerĩ, nĩ ndonete maũndũ marĩ maritũ, so nĩ ndarĩ na preparedness, na nĩ njokagĩria ngatho my sister wĩ America, Ngai amũrathime. Rĩrĩa mũthuri akuire, anjĩrire berithi witũ rehe cabi, koguo niĩ ndirĩ ũndũ ndekaga tondũ nyũmba nĩ yokĩte kũingĩrwo nĩ mara kũhana atĩa ũguo Nĩ aya mokaga kũingĩra nyũmba? Ĩ, andũ ndũtwĩre. A famĩlĩ. Githĩ we ti kũrĩra ũrarĩra? Ndũĩ ona ndũngĩkĩona mũndũ athiĩ na kũu thĩinĩ ũrie nũ. Na rĩu na rĩrĩ ũguo my sister oigire, wambaga, tondũ ta niĩ wakwa etirwo twĩ nake tũkĩroka gũthiĩ thibitarĩ, mũndũ ũramwĩra nĩ tũkĩre tũthiĩ, ũgakora ndarĩ ho. Koguo rĩ, kĩmako kĩu rĩ, gĩkĩrĩ kĩũru gũkĩra mũndũ ũrĩa werwo nĩ athirire thibitarĩ, nĩwe wa mbere wa kũ witness. Ũguo nĩ kũrĩra, kuga mbu, kũrigwo ĩyo na ndũretĩkia. Koguo rĩ, ona wona maya rĩ, hĩndĩ ĩno rĩu maũndũ maya mothe mekagwo ma permit na kĩrĩ, I thank God my children were adult na nĩ boys, koguo nĩ mahotire onao gũteng'era, na tondũ nĩ moĩ gũkũ nĩ ti kwega mũno rĩ, they all guarded rĩu. Koguo nĩ ndingiuga niĩ nĩ ndarĩ na maũndũ mau manene, no rĩrĩ, nĩ tondũ gwakabĩrwo, tondũ arĩa nĩ tuonete marũa, tũkamenyaga ũyũ no oke ũyũ, no ũyũ no oke ũyũ, no ti niĩ, nĩ angĩ marutaga wĩra ũrĩkũ, tondũ wakuĩrwo gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũhoro wa gĩkuũ tiga rĩrĩa kĩrĩmũkora. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ onaga ũrigagwo atĩ nĩ ma na nĩ hakorwo he ta hena hope atĩ mũndũ ũyũ no athiĩ hihi ariũke until, na nĩkĩo wonaga andũ mũthenya wa mathiko gũkoragwo kwĩna thĩna, tondũ thikũ ici kwĩna andũ rĩ, kũhanaga ta kwĩna ga chance kangĩũka ũndũ ũngĩ plus andũ makĩrĩ aingĩ. Njuge atĩrĩrĩ, gĩkuũ nĩ kĩmakagia mũkuĩrwo na akarigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ, ĩ tondũ ona kwana gĩkua nginya ũkarega kwandĩkwo rũgano, ona mbica ũkona nĩ irehire thĩna, mbica mbica. Ĩ mbica ici cia mathiko-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, ĩno ndĩgwĩkĩrwo, nĩo marahũhania, ndĩgwĩkĩrwo ĩno gwĩkĩrwo no barĩ we kana nĩ kahana tarĩ rũgano. Kabari upambe ti kau kaigagwo wega mũno, tondũ kangĩona no kore mũthenya ũcio, ndũngĩruta mũndũ ũtarĩ na kau. Ta njĩtĩkĩra ngũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ akuĩrwo, akuĩrwo rĩ, nĩ kwĩ andũ a family mokaga gũ take charge ya gũthondeka rũgano na kwandĩka na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ mainjaga mũtumia ũyũ mũkuĩrwo? Ĩni, they do, tondũ rĩrĩ githĩ rĩu ta rĩu it is modern world, nĩ kũrekĩrwo mbica. Ta rĩu ũkona ona ngorwo nĩ ta wahikĩte ũhiki, matirenda mbica ĩyo ya ũhiki, ũkarigwo what is this. Nĩ marenda ĩno, na to mũhaka na nĩwe ndwe ndũraria kamĩtĩ ĩyo na ndĩrĩ mwena waku, kamĩtĩ ĩyo na ndĩrĩ mwena waku. Ĩrathikĩrĩria andũ aya. Ĩrathikĩrĩria aya. Ũkona ũyũ nĩ orutire mbica ĩno, ndarenda, na nĩkuo kĩrĩngĩ ina rĩrĩ sisters na brother ũyũ hayati, no nao matirenda ĩkĩrwo tondũ matire many many stories uncalled for. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, niĩ andũ aya nĩ ndurama mareka na nĩ maramenya ruo rũrĩa ndĩ naruo, tondũ ona ũthiaga ũkaremwo nginya nĩ ũgatuĩka dehydrated, kanua nĩ komire nĩ ũrĩa wĩroreire ndeto na nĩwe mũkuire. Na andũ acio ũraigua mararuta mbara ĩyo, ona thutha wa gĩkuũ kĩu gũtirĩ mũndũ ũkenda kũmenya ũtũraga atĩa na ciana ciaku. Okay, nĩnjũ nĩ tũgũcoka nĩgetha tũhote kũrikarikĩra thĩinĩ wa ndeto ĩno, na ngwĩciria nĩma nĩ gũkũ nĩ kwambia kũnyitana, tondũ rĩu nĩ mũraria merĩa njũru. Twendaga kũigua. Na mau nĩmo maũndũ marĩa andũ makoragwo makĩgerera. Na nĩkĩo ndĩiga angĩkorwo wĩ hau wĩ mũtumia na wĩna mũthuri, ĩno nĩyo tabarĩra yaku ũthikĩrĩrie, na to mũthuri na atumia kana andũ a bamĩrĩ arĩa matũraga, nĩgetha tũigue hihi nĩ maũndũ marĩkũ atumia a ndigwa mageragĩra. Na to mũtumia wothe, nĩ wega gũikara wĩharĩirie nĩgetha wĩbange, tondũ ndũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa. Nĩ wega gũikara tũgĩbanga, no mbere ya twĩbangĩte tũkwamba gũthiĩ mburĩki. No tũgĩthiĩ mburĩki, nĩ wega ngũririkanie atĩ twĩna mbeca tũkũhe mũndũ ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. No mbeca ici tũtikũhe mũndũ oro wothe, tũkũhe mũndũ wothe woire thimũ yake athi kwĩ Mpesa, athi kwĩ Mpesa, athi gwa paybill, athi gwa paybill andĩke 91 91 55, akaunti mekire Kameme, ekire ciringi 99. Arĩkia gwĩkĩra ciringi 99, ekire okay. O rĩngĩ wĩ hau nĩũigua nĩũcokete thĩ kĩmũhuko, ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, we thimũ yaku, thiĩ kwĩ Mpesa. Wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 91 91 55, akaunti mĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra Mpesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ciama wewe ikaga wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ mothe. Ũrokĩgocwo ũroneneha. Oiga nyambate niĩ no ngwambata, oiga njikũrũke no ngũthiĩ, nĩkĩrĩ ũngũkararia? Mahoya marĩa makĩambĩrĩria nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha, Ngai wakwa ũkanjigua. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Ũkabatirane na arata kũrũmagĩrĩre we. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na tabara ya kwĩbangwo na twathiĩ mburĩki, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku na ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ona ithuĩ na gũtwe nĩ ũratwĩrora. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya. Angĩkorwo nĩ ũratwĩrora kũhĩtũkĩra Facebook live, share the video, share the video, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũracokia ngatho cia mwanya. Nĩ wega ngũrikania atĩ ngiuge tũgĩcokia nĩ nguĩte kwĩna mũndũ ngũnengereria mbeca, na njugire ngũhe mũndũ mbeca, mũndũ ũkuoya thimũ yake, oya thimũ yake athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩka 91 91 55 account name ĩkĩra kameme, ekĩra ciringi 99, na ekĩra ciringi 99, ekĩra okay. Wĩ hau ũguo na nĩ ũraigua wĩna thĩna wa kĩmũhuko na nĩ ũkwenda tũgũbange hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill ũhũthĩre mũtaratara ũcio. Njĩtĩkĩrie nyambe heane mbeca oro rĩu chamu nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Hello. Hello. Ũhoro waku? Nĩ kwega. Wĩ mwega Regina? Ĩĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ Gatũndũ North. Nũ ũngĩenda kwĩra Happy Father's Day? Baba wa mwana wakwa. Ekũ? E Juja. Nĩ mũikaraga nake? Ĩĩ nĩ tũikaraga nake no e wĩra. Koguo nĩ babe? Ĩĩ nĩ babe. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ndagwĩta gũkũ gwa Kameme-ĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Ndumu na Lotto. Ĩĩ nĩ nyingĩraga kũu. Rĩu ũmũthĩ nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Ĩĩ Jehova. Jehova waku nĩ oka. Ĩĩ. Rĩu ũgwĩka atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũthuri ũcio tondũ nĩ wamũtĩĩa rĩ. Ĩĩ. Ũmũhe ciringi 290,000, we ũtigwo na 10. Ĩĩ. Nĩ ũgwĩka ũguo? Nĩ ngwĩka ũguo tondũ nĩ thĩ na nyona nĩ mũthenya wa Father's Day. Ĩĩ. Ona ũmũne ciothe tondũ we ndũragĩbatara mbeca nĩ egũkũgaĩra. Aca reke ndĩmũgaĩre. Thank you, congratulations. Nĩ thengio. Asante sana, thank you Regina wa Moyo, ũcio nĩ mũhotani wa ciringi 300,000. Na angĩkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera onawe wĩna mweke tu no tũkũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Mũtaratara no ũcio ndĩracokera o mũhũthũ. Woe thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 91 91 55 account name ĩkĩre kameme, ĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay nĩgetha njũke ngũnengere mbeca na tũgacokia ngatho. Mũthuri hete gĩtĩo mũno wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, mũthuri ti Kĩgoci. Thank you Kĩgoci wa Waimĩri nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrora mũno thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga gũcokeria ngatho awa. Thank you. Mũndũ ũtagwo wĩtagwo mechanic kũrĩa mwena wa Gaturi Mũrang'a nĩ ũratwĩrora mũno tũgacokia ngatho. Dickson wĩ kũrĩa mwena wa wĩ kũrĩa mwena wa Keno wĩna mũtumia waku wĩtagwo Miriam wa Ndiki, thengiũ. Ngeithia mũndũ wĩtagwo Evans kũrĩa mwena wa Ikũmbĩ. No kĩrĩa tũkinyĩrĩrwo hau ũguo mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũnyĩrĩ wa waya wĩ mĩtambo-inĩ mũno, nĩ tũragũcokeria ngatho na nĩ gũkorwo wĩroreire tabara ya kwĩbanga. Na arĩa othe maratwandĩkĩra, nĩ njũĩ no ngũthiĩ na mbere kũngĩthoma message ciaku kũringana na ũrĩa ũranyandĩkĩra. Nĩ kenda mbũrĩ andũ maigana ũna maratũhetũkĩra kũhetũkĩra Facebook live nĩgetha nao tũmatambe na njĩra njega. Na ĩkorwo nĩ tũrakũhetũkĩra Facebook live, share the video, share the video, share the video. Ngwĩraga gũ share the video gũtũmaga tũkinyĩre andũ aingĩ mũno na tũgacokia ngatho. Na no ndĩrona message nyingĩ mũno cia kũwicĩra o athuri othe arĩa maratwĩrorera Happy Father's Day. Very true, this happened to my mom after my dad passed. Gũtiarĩ kũhũthũ mũno, ciĩtagwo Hannah Ng'ang'a. My thank you so much na othe maratwandĩkĩra. Nancy George nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Na akaiga atumia acio mararia ũhoro wa ma, thank you, tũgacokia ngatho, hatikorwo he hahũthũ mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, mbere ya tũkĩmenyete maũndũ marĩa mokaga thutha wa mathiko rĩ, ta reke tũtarĩrie atumia, hĩndĩ ĩno mũndũ mathiko marabangwo nĩ habatiĩ gũkorwo akĩhingũria maitho ndagĩtarĩ Mbatha. Na tondũ rĩu menye atumia rĩu nĩ wega kũmenya no tũmahe information ĩyo maikare nayo. Wa mbere rĩ, mathĩna marĩa mageragĩra atumia na marĩa niĩ hakwa ta andũ tũraruta wĩra nao njemanĩtie namo rĩ, nĩmo matũmire twambĩrĩrie organization ĩrĩa twĩtaga Muungano wa Wajane. Na twĩraga atumia atĩrĩrĩ, mũngĩigua handũ mũciĩ wakuo nĩ mũthuri, especially inyuĩ mwakuĩrĩirwo tene, na ũkĩona mathĩna marĩa wonire, ĩtĩkĩra kũguthũka mũciĩ ũcio, ũ take charge. Tondũ rĩrĩ, na nĩho twĩraga atumia arĩa mena athuri thaa ici rĩ, maikare na gĩtĩo na arĩa mata, matarĩ. Tondũ mũndũ wanaruo narĩ, ta rĩu niĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũiguithanie nao rĩ, tondũ ndĩ iratũ-inĩ ciao. Wanaruo na anarũmenya. Nĩwona? Rĩu nake ũyũ wakuĩrĩirwo kabere rĩ, na nĩ hakuĩrwo nĩ, Nĩ ũyũ ũngĩ wa neighbor kana mũrata wake kana kĩ rĩ, nĩ oĩ maũndũ marĩa onire. Koguo no anyite ona akorwo nĩ cabi ya na thĩiniĩ, kũrĩa twĩtaga na thĩiniĩ, ahinge nyũmba ĩyo. Ahinga nyũmba ĩyo rĩ, atĩ mũndũ ũrenda gũtonya nyũmba ĩyo na akorwo nĩ sister ya mũndũ ya mũndũ ũcio rĩ, kana nĩ neighbor kana nĩ rĩu hĩndĩ ya macakaya nĩ ta open for all. Mũtumia ũcio nĩwe ũrĩũraga ũrĩũraga nĩkĩ ũkwendaga kuo? Agoka akoria mwene mũciĩ tondũ mwene mũciĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ e at the mercy ya andũ acio mokire gũcakaya hamwe nake. Na nĩ ũĩ ona ndarĩ na mũgambo. Agĩkũyũ nĩ ũĩ mũno mũno matihotaga atĩ ũyũ nĩ ũthoni wa mwarĩ guo na nowe ũraria. Koguo na hĩndĩ ĩno kwĩna macakaya rĩ, ona ndũrĩ na say onawe, wĩkirĩire ũguo ũkaigua rĩu mbica nĩ yakĩrwo ithe nĩ atarũrwo, no gekirĩra. Nĩwona? Koguo andũ arĩa me itũra rĩu rĩ, especially rĩu arĩa magereire hau rĩ, tũma advice aga ĩtĩkĩra gũthiĩ mũciĩ ũcio na ndũkamake ona akorwo mũtirahĩtanagia, nĩ mũrahĩtanagia nake, tondũ rĩu nĩ aingĩra kĩrathi gĩaku, ũthiĩ ũ take charge. Akorwo nĩ indo iria ũĩ no cihithĩke rĩ, kana akorwo nĩ family, my own sister, nĩ oke arũgame ithenya rĩakwa. Atĩ wakorwo nĩ thitoo ĩrenda kũrutwo kĩndũ rĩ, nĩ gũtige gũthiĩ kũrutwo o iciko iria irĩcoka thutha wa mathiko nĩ ikaga ciothe. Ũkamenyaga, ũkamenyaga nĩkĩĩ kĩrutirwo na gĩcokirio rĩ. Nĩkĩĩ kĩrendwo, kwĩ indo ũngĩigua atĩ nĩ iratinda ikĩrwo atĩ atĩ ciathiĩ kũrugwo ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ ona nĩ ũgwetio rĩngĩ na tũkũrutĩte. Itikĩrakĩmenya mũcere ũthire kũ. Naguo no umagarire. Community itũ nĩ ĩkoragwo ĩhana ũguo. Kũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩteithia mũndũ ũrĩa wĩna thĩna nĩ kũrũgama ithenya rĩake tondũ ndangĩhotera. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩ, caria Ngai angĩgũteithia ũkorwo nĩ ũreigua tondũ ona ũngĩtinda ũkĩrĩra ona ũngĩrĩra atĩa mũndũ ũcio ndangĩriũka. Na nĩ kũrĩ maũndũ macio they are very natural, ihoru nĩ very natural. No twĩhoyaga narĩ korwo Ngai agũteithia atĩrĩrĩ, ũkaiyũkia gũkorwo atĩ ndũkomereirio nĩ ihoru atĩ nginya ndũremenya. Akorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ kuonwo mwĩrĩ rĩ, mũrũguo akorwo ena kana kangĩhota gũthiĩ rĩ, nĩ gathiĩ na mamawe. Tondũ gũthiaga kũu nĩkuo gũthiaga kũgarũrĩrwo maũndũ. Wakorwo nĩ ithandũkũ rĩgĩthiĩ gũcario rĩ, nengerai ona akorwo no your brother, kaba mũharanage na your brother later, no akorwo e thĩinĩ wa mbarĩ ĩrĩa ĩgũthiaga gwĩka atĩa? Wahota gũtũmana ũkore kũndũ gwatũmanirwo ithandũkũ rĩagũragwo rĩa ngiri 70, ithandũkũ rĩega, mũkareherwo ithandũkũ rĩna thoni mũno. Na nĩũĩ mũtingĩanjia kũharanĩra. Mũthenya wa mathiko. Ĩ andũ no mara take advantage. Reke ngwĩre, twĩna society njũru Ngai nĩ ateithie andũ a gũkũ tũraigua gũkĩtwo kĩrĩma. Kĩrĩma kĩna thĩna wakĩo. Tondũ ũrakora ũrarĩra mũndũ, ũramburũka nginya ithandũkũ rĩa mũndũ mũkuũ. Nĩwona? Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiko maya marĩthira rĩ, waikara thĩ rĩrĩa ũrĩigua wega rĩ, nĩguo ũgakora kĩna gĩtiarĩ kuo, rĩndiũ ĩkoragwo gũkũ ndĩrĩ kuo, anga kĩ gĩkoragwo kuo, ngari nĩcio rũgano. Ũraigua na nĩ njĩraga atumia ũguo, tondũ naguo ũrimũ wao no ũmakinyagia ha? Ũgakora mũciĩ ũyũ wĩna ngari cigana ũna, no ona kũrurumia ndindindindindindindi ndoĩ. Mũtumia ũcio na ndoĩ kũrurumia. Ndoĩ, na hau rĩu nĩ handũ hangĩ tũkũbatara kwaria. Tondũ arĩa me innate, they are innate na tũtingĩmaruta. Akorwo nĩ wakwa irima ndangĩriũka. No ũrĩa ũtarĩ ũrathiĩ na ũrarucu wake rĩ, nĩ wagĩrĩire tondũ gĩkuũ nĩ kĩa mũndũ wothe nĩ gĩgoka. Ona no gũkorwo kwĩharĩria na ũgakua mbere ya mũthuri ũcio. No nĩ wega mũndũ gũikaraga ena ũgĩ wa maũndũ marĩa mekuo. Kwĩ mũthuri ũtũraga, mũtumia ũtũraga tu no irio arehagĩrwo. Wĩra wake nĩ gũkaranga, kũhũra nguo, nĩ ũguo. Ndarĩ amenya ona handũ aiguaga mũthuri we akaga. Koguo mabundi macio kũngĩkagĩa mũtino, mũthuri ũcio arege gũkorwo e muoyo, ũkageria kuga hau atĩ mũthuri ũyũ mwaka ũyũ nĩ witũ na mũthuri, makarigwo warĩ kũ. Koguo ona acio andĩkwo matingĩkũrutĩra ũi, tondũ matirĩ makuona. Atumia ũkĩrai ona inyuĩ nĩ tũkwenda kũmwarĩria ũguo. Tigai gũikaraga comfort zone kau mwathire. Ngari ĩyo ĩ hau nja ona wagũrũmokerwo atĩa tondũ athuri nĩ makĩgĩirwo o mũgambo ũcio maheirwo rĩ, nĩ kũrĩ maũhũthagĩra ũru. And it is very dangerous. Nĩ njĩraga mũthuri, ndũngĩkenda kuona mũtumia waku atigire agĩthiĩ na ngari, kana wamũkuaga na ngari, aratuĩkania hau na nduthi aigwo stage. Tondũ ngari ici ciarĩ haha rĩ, ndũngĩarekire ahutie. Ĩ tondũ rĩu no mwana ũngĩ wĩ gwaku, wĩra wake nĩ gũkuo. Nake mũtumia akĩmenya nĩ gũkuo rĩ, gatakĩrĩ gũkuo. Na ũgakora rĩmwe githĩ ndũraiguire tũkĩaria haha nĩ maranegenania na nyina, nũ ũgũkuĩrwo gĩtĩ kĩa mbere na nũ ũgũkuĩrwo gĩa thutha. Maũndũ macio nĩ ma wana, nĩ wega twĩrane ũguo. Menya ona wagũthũkĩrwo uga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtakuaga nĩ athiaga kĩ? Nĩ athiaga ũgeni. Ndĩmeraga no ume haha wagĩra gĩtũngũrũ Tanzania, ũthiĩ woherwo Tanzania na ngari nĩ yatigwo ha. Brother ciaku ciake iriũkaga hau ikauga reke tũrurumie ndĩgagĩthire betiri. Rĩrĩa ĩkoima na ngĩti ũguo ndĩgacoka mũciĩ ũrĩkũ? Ũcio. Ndĩgacoka mũciĩ ũcio. Nĩ kĩ gĩtũmi? Tondũ we wetuire atĩ rĩu nĩ ndee. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa acio nĩ andũ arĩa matumanagĩrwo gũtumanĩrwo kũru mũno. Tondũ thutha wa ũhoro mũndũ ũtoĩ kwĩĩkĩra kaũndũ, na njĩraga atumia, geria gwĩka kaũndũ ũhĩe maito na akorwo nĩ 30, meciria maku manjĩrĩrie gũkũria nĩkĩ gĩtũmĩte, nĩkĩ kĩratũma hĩe. Athuri nĩ kũrĩ mena very hard time, atĩ ndangĩona mũtumia angiuga nĩ ndĩrenda gũthiĩ thabarĩ gũcera hana, kana nĩ tũrathiĩ seminar kũna, ndangĩhota gũtigwo hardware-inĩ. Tondũ ndarĩ kĩndũ oĩ, wĩra wake nĩ gũikara mũciĩ, eterere mũthuri eke atĩa? Oke. Rekei ndĩmwĩre, kĩeru nĩ kĩiraga. Atumia ũkĩrai ona inyuĩ mwĩke maũndũ. Na atĩrĩrĩ, mwarĩkia kũmenya gwĩka maũndũ harĩa ningĩ tũrorĩra raini nĩ rĩrĩ, atĩ ndũngĩcoka thutha ũcio kwĩhokeka. Tondũ ningĩ waigwo nduka-inĩ ĩno, ũrona mũtumia wathondekire nĩ aita hathiĩ ha. Koguo mũthuri ũyũ rĩ, ti mũkĩgu mũndũ a invest mbia ciake na ndoĩ iciaraga kĩ. Ũrĩkora mũndũ nduka ĩno on average nĩ yonaga 10,000 mũthenya. No rĩu nĩ yanjia gũcoka 4, yathiathia nĩ yacoka 7, na mwene nĩ oĩ mathabu ũrĩa mathiaga. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, harĩa ũrĩkinya kwĩhokekera rĩ, na ũngĩhokeka na kaũndũ kanini, no wĩhokerwo ũndũ mũnene. Ũguo nĩ ndĩrera atumia atĩrĩrĩ, ũkĩrai na mũgĩe na ngoro njega, ngoro iria ciarĩ na atumia arĩa marĩ kuo tene, arĩa marĩ a Iburahĩmu, twĩragwo twĩroranie nao, tondũ kĩrori gitũ, mũndũ eroraga na kĩrĩa angĩenda gũtuĩka. Angĩkorwo no wende gũtuĩka mamu wanyu, na ũguo ũguo mamu wanyu arĩ mwega na mũthiaga mũgakora mamu wanyu kana arĩa mahurũkire mwakenaga nĩ gũkora mamu wanyu rĩ, mwamũkoraga nĩ tondũ nĩ etuire mũtumia, akĩhokeka atĩ ona mũthee athiĩ, acio nĩo athuri arĩa mathiaga ũkaigua ona nĩ maciarire na kũu, no gũtirĩ mũtumia ũngĩ complain. Ona atumia hĩndĩ ĩyo moigaga nĩ mbarĩ ĩrarama. Ah, mami moigaga nĩ mbarĩ ĩrarama. Na tũigaga o ũguo atĩ ũru nĩ mũndũ arehwo na ngĩti ĩno yakwa. Na angĩkorirwo na mũgũnda mũnene rĩ, nĩ ekũrehe na ũmwe aigua o mũico ũrĩa, na ũrĩa ũngĩ aigua mũico ũrĩkũ. Ũru rĩu ningĩ nĩ ũrĩa ũgakama ng'ombe yakwa. Nĩ wona, atumia acio no makorwo makĩoneka marĩ akĩgu mũno. No njugaga atĩrĩrĩ Karanja, gũtirĩ ũndũ mũgeni ona njĩraga airĩtu mũtikae gwĩciria atĩ he fashion mũratũrehera no kũrekebisha hanini mũrarekebisha akorwo nĩ mĩthũkũ ĩyo twahũrĩte tene rori ici mũrahũra twacihũrĩte twacihũrĩte wega biũ angĩkorwo nĩ mwĩkagĩra ũkarabati maũndũ marĩa mekĩtwo ona ũyũ wa gũtuĩka atumia ega rĩ mũtiĩkĩre nĩgetha mũndũ agatũra agĩkinya gũkũra marĩ ona mũthuri wake a Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmaga mũkirĩrĩrie tondũ rĩu a thikũ ici arahutio hanini arũgĩte ona akoragwo eharĩirie atĩ orĩ akĩhutio ũguo we nĩebangĩte ndarĩ rĩndĩ gwathwo ne sawa. Ũndũ ũrĩa wa ajabu ni hii, ona hĩndĩ ĩyo akorwo e sawa rĩ, akĩnina mĩeri 6 rĩ, akĩrĩ na boyfriend ĩngĩ handũ hangĩ. Hau niĩ noho njugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkahota gũthiĩ eikarie wega biũ na tũgeka uchunguzi witũ tũigue gũtirĩ mũndũrũme ũngĩ wokire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ, no tũkamenya kĩ. Na nĩ twaragia haha tũkoiga atĩrĩrĩ, mathĩna nĩ makoragwo kuo mĩciĩ na gũtirĩ ũndũ ũtangĩũmĩrĩria. Mũndũ ũrĩa twaheire rũtha rwa oe o rũcinĩ gatene, akorwo nĩ mbara icio cihũranagwo, ona ũngĩkorwo uma mũhĩtia atĩa, mũndũ ũgũkũhũra nĩ agĩrĩire kwehererwo tondũ no akũgũthe handũ ũkue okay no akuonjie na hihi kĩu nĩkĩo kĩngĩgĩkorwo gĩ gĩkeno gĩake agwathage rĩu ũtarĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Mũndũ ũtegũkũhũra wĩna njĩra nyingĩ mũno cia kũpambana na thĩ tondũ ona kũu wathiĩ gũtirĩ thĩ ĩkoragwo ĩ horeru, ũgũthiĩ o kũgiana. Kwanja rĩu nĩ weka ũru biũ tondũ weturanĩra rĩu na ithuĩ tũtarĩ gwatuĩka ona we ndũrĩ ithuĩ twĩ kahakaha itũ nĩ gũkua makuire ĩ wakua arĩa othe nĩ agĩka atĩa? Agĩthiũrũrũka. Ajabu ni hii ũkoraga rĩu ningĩ nĩ maratuĩrania nĩ tũimire kuo no no ndĩrenda kũmenyekaga nũ ũkoragwo kũu na ũmenye nĩguo rĩ mũtumia ũyũ ũiguaga athire atĩ atĩ akamenya akarara oĩ ũmũthĩ mũkanda ũcio kwanĩkĩtwo gaskati gaskati rũciũ akamenya ekwanĩkĩte. Nĩ nĩ ta gĩtumia kĩnene gĩgũkĩte kuo. Rĩrĩa yandĩkirwo nene biũ akiuga, "Ĩĩ, ndikũmũrekereria mũkũrũ. Kaba njoke." Nĩkĩ gĩatũmaga atinde acũthĩrĩirie ũrĩa kũrekwo kũu? Wakorwo nĩ ekumĩte na ngoro yo, na ngoro yothe. Niĩ ingĩmera atĩrĩrĩ, ma Gũtirĩ mũthuri ũkoragwo e mwega akarĩkia. Athuri reke ngwĩre ona tondũ Queen Jane amwĩtĩte kĩ? Amwĩtĩte Njegeni. Njegeni. Ĩĩ. Nĩ anjugaga nĩ ta mĩigua, o harĩa wagera mũthuri no mũhaka agũkunye. No reke ngwĩre there is beauty na gũkunywo kũu. There is beauty na gũkunywo kũu. Tondũ mũthenya ũrĩa ũgakorwo na freedom ĩrĩa twĩ nayo, nĩ ũrona twĩ haha? Tũngiuga twaima haha tũrathiĩ Naikuru, nĩkuo tũkũrara. Na gũtirĩ mũndũ ũkũmũria. But nĩ ũrĩ consequences. Matua mothe nĩ marĩ consequences. Koguo ithuĩ nĩ tũkoraga atĩ niĩ thaa 11 ĩgĩkinya, mũtwe wakwa nĩ wanjia kũnjĩra njagĩrĩire gũkorwo gwakwa. I have all the freedom, I have what it takes. No freedom rĩ tiyo mũico wa ũhoro. Na ngĩcaria atumia airĩtu aya marathiĩ matirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramagia nĩ freedom. Ndikwenda kũrio nginyire thaa cigana, ndikwenda kwĩrwo tũtirathiĩ girls out, kwĩna trip ĩrathiĩ na nyuki atĩ ndirĩ wayo tondũ ndĩ mũtumia wa He handũ ng'ania. ngwendaga gũthiĩ kũnyua kawaini. This is it. Na rĩu nĩ ngũrio ndĩ mũtumia wa maũndũ macio. Rĩrĩa ũkarekererio ũmeke ũtarĩ na mũndũ, ũkarigwo marĩ make ũguo. Kindĩriai mĩciĩ airĩtu aitũ. One bishop, nĩ tũkwenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ, o ũguo gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kĩrita. Rĩmwe nĩ ũraga airĩtu ũrĩa maratirĩtie athuri matukũ-inĩ maya, ũkarigwo hihi nĩ meciragia ũrĩa ithuĩ tũikaraga. Ona mũndũ ũcio ona ategũgũteithia rĩngĩ, ona ena thĩna rĩ, no ũmũmicaga gũkorwo wĩ nake ĩ, tondũ rĩu wĩ mũtumia rĩ, mũtumia tuge ngũrani ya mũthuri wĩna mũthuri wĩna mũtumia na ũtarĩ rĩ, nĩ kĩĩ? Wa mbere mũthikĩrĩria wakwa, mũndũ wĩna mũthuri nĩ aheagwo gĩtĩo. Na no njĩre airĩtu aitũ magĩe na itĩo na athuri ao, tondũ kĩhiko kĩanjĩrĩirio mũciĩ wa matu-inĩ. Na kĩhiko nĩkĩo institution ĩrĩa Ngai aheaga gĩtĩo mũno thĩinĩ wa thĩ. Na mamenyage atĩ mũtumia nĩwe ma ya mũciĩ wake. Na nĩkĩo ũiguaga andũ a Nyĩrĩ makiuga wa kĩama itũ, ma itũ. Mũtumia nĩwe ma ya mũciĩ wake. Mũtumia nĩwe heartbeat ya mũciĩ wake. Ngenda kuga atige kũrora o ta ũrĩa ngugĩte, kwa Linda, kwa Shiko, kwa ũ nĩ kũikarĩte wega. Acokererie mũciĩ wake tondũ mũtumia ũrĩa mũgĩ thĩinĩ wa thimo 4:1 akaga mũciĩ wake na moko make. Nakĩo kĩrimũ rĩ, no gũtharia gĩtharagia. Acoke amenye mũtũrĩre wa mũndũ, mũtũrĩre o wothe, wĩ wa ujane, wĩ wa kĩhiko, wĩ wa mũtũrĩre wa gĩthomo, ũkoragwo wĩ karũgendo wĩtagwo life is a journey. Isaiah 65, 21, 22, 23, 24 yugaga, "As for the days of a tree, so are the days of my people." Koguo rĩ, mũtĩ nĩ kũhandwo ũhandagwo, na wahandwo ũgaitwo seedbed, ĩgaitĩrĩrio maĩ, ũgathi transplantwo, ũkanjia gũkũra, na finally ũgakorwo wĩ kĩmũtĩ kĩnene, a gigantic tree ĩgũ house nyoni cia rĩera-inĩ, ĩgateithia soil erosion, nĩ ĩkũheana makara, nĩ ĩkũheana mbaũ. Koguo mũtũrĩre wothe nĩ karũgendo. Atige kũ admire arĩa makĩte gĩkoroba kĩrĩa kĩnene mũno, amenye nĩ makinya makinyire. Nĩguo at times njĩraga my daughter Nelly, tiga kuona, actually that's her name, tiga kuona kana ũrĩa monaga twaikaraga na baba wao mũtũrĩre mwega, tondũ nĩma nĩ twaikarĩte mũtũrĩre mwega mũno, tiga ngoma aingagĩrĩra mĩciĩ. Mũtũrĩre mwega, mũgatũra mũtũrĩre mwega, ciana cianyu igatũra na gĩkeno, igatũra mũtũrĩre mwega. Tigai kuona mũtũrĩre ũcio tarĩ yani nĩ you have worked out Nĩ for it. Karũgendo. Nĩ karũgendo, na nĩ ũrutĩire wĩra nĩgetha ũikare ũguo, na ũkaruta wĩra wa kĩndũ gĩtagwo gwathĩka, to mũtumia wathĩkagĩra mũtumia wa mũthuri wake, ona mũthuri wake nĩ onaga nĩ mũtumia ngatha wake whatsoever. Kĩrĩa kĩothe angĩthiĩ aumagare arehe, ainũkaga ainũkagio gwake mũciĩ, ndarĩthiĩ gũtwara gwa nyina wa Njeri kana nyina, arinũkio gwake mũciĩ. Nawe mũtumia, wĩra waku nĩ kũramata kĩrĩa wareherwo, na ũkaĩra mũthuri waku nĩ thengiũ. Hĩndĩ ciothe tiga o kũmwĩra kana ũkĩnengerwo nĩ woyania ununĩte ũgaikia na hau riko, ona ndũkũmwĩra nĩ thengiũ. Mwĩre nĩ thengiũ mũno tondũ rĩrĩ, nĩ aingĩ mekwendaga kũreherwo na matinareherwo. Mwĩre nĩ thengiũ ithe wa ng'ania, mwĩre nĩ thengiũ ithe wa Kamau. Nĩgetha rũciũ rĩ, agũkũreheire gakuota ka nyama rĩ, agakũrehera kiro. Matukũ atatũ kũringana na ũrĩa Ngai akamũrathima rĩ, agakũrehera kiro ithano ona ũige fridge ũtinagie hau. O we warehagĩrwo gakuota, nowe ũgathondekerwo nginya mbũri ng'ima ũikie fridge, magũkũma twĩ ũrĩage kĩrĩa ũrenda. No nĩ gũkiranĩrĩria. Mũtũro ũyũ ũrenda gũkiranĩrĩria na kũheana gĩtĩo. Tondũ rĩrĩa mũthuri amenya nĩ ũramũhe gĩtĩo kũna, ona ndarĩ handũ agathiĩ, ona thimũ icio ũiguaga hi hi harĩ ũmwe wandĩkĩte mũndũ ngui na nĩ girlfriend ũcio aramũthĩnia akamwĩta ngui kinya rĩu ona thimũ yarĩra ahota kwĩra ngui nĩ ahũra thimũ no amwandĩkĩte ũguo ĩ tondũ rĩu ũngĩtindanĩra na ngui no we nĩ aramenya tondũ rĩu rĩ nĩ gũthũkia ona ũrathũkia mũciĩ wake na nĩ endete mũciĩ wake na kũrĩ atumia matonyagĩrĩra athuri kinya ona tauma mwaganu akagana Kwoguo rĩ, nĩ ithenya rĩa airĩtu aitũ kũhe athuri ao thayũ na njĩra ya kũmarĩria wega, na njĩra ya kũmenda, na njĩra ya kũmahe gĩtĩo. Tiga kuga wĩra wothe no ũrutirwo nĩ mũirĩtu wa wĩra. Tondũ rĩrĩa wahe wĩra wothe atĩ no mũirĩtu wa wĩra ũngĩruta, waga kũhe touch yaku harĩ mũthuri waku, ona rĩonaga mũirĩtu ũyũ wa wĩra nĩwe ũkĩrĩ mũthaka kana mwega gũkĩra kĩ? Gũkĩra we wĩ mũtumia. Haya, haithuru nĩ gũkĩrĩ mabafu mena showers na kĩ na kĩ, no tene atumia mũndũ oyaga maĩ agatwarĩra mũthuri wake bafu, akamũhiũhĩria akamũtwarĩra bafu. No nĩ kũrĩ angĩ ndiũĩ kana hihi nĩ kũgũtara kana nĩ kwaga nĩ kũnyarara athuri ao kana nĩ kwaga kũmahe gĩtĩo. No erire mũirĩtu wa wĩra arĩtanaga ona kũu, ng'ania, Njeri, Twarĩra ithe wa, wa Wanjikũ maĩ bafu. So, ũrahe mũirĩtu wa wĩra responsibility iria we ciĩ ciaku wĩ mũtumia. Na nĩgetha mũtumia ũyũ atuĩke wa kwendeka rĩ, nĩ wega gũtĩkaga total responsibility for your man. Na nĩgetha mũthuri ũcio, hĩndĩ ciothe harĩ o harĩa arĩ, marakĩenda gwĩtwo babe, arĩkũhũragĩra akwĩra hi babe, how are you? Na gũtirĩ kĩndũ kĩega na andũ aingĩ mamicaga ta kũrio watinda atĩa, wĩkũ? Ikinyaga 11 mũndũ wothe ona ũngĩkaingĩra handũ kũnyua cai hwainĩ igĩkinya 11:30 gĩkinya thinacara manjagia gũcerania tondũ mũndũ ũcio aramiss kũinũka akamwĩra ndĩ njamu-inĩ kana ndĩ hana kana nĩ ngũcererwo kana ndĩ na kamũcemanio. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. No rĩu rĩ ndangĩkwĩra angĩkorwo ndũrĩ na rapport na mũthuri waku. Koguo create the a harmonious relationship with your man. Reke mũkoragwo mwĩ kĩndũ kĩmwe, mwĩ kĩndũ kĩmwe hĩndĩ ciothe. Mindset yake na mindset yaku mũrĩkoragwo mũgĩrĩcirania inyuĩ enyewe na nĩ mũkũhota kũrera bamĩrĩ yanyu na njĩra ya ngaru, na njĩra ya gĩtĩo, na njĩra ona ciana cianyu nĩ ikũhota gwathĩkĩra both parties tondũ mũtira cause division in the family. Tondũ ona ciana nĩ cionaga na kweri mami ti mũkenu, na kweri mami ũrĩa ara receive baba, areherwo kĩndũ nĩ aikirie na kũu, kana ona ndaugaga nĩ thengiũ, ona ndera, nĩ makenagio nĩ ciugo ici ithatũ, sorry, nĩ ngwendete, na thengiũ. Good. Maũndũ maigana? Matatũ. Nĩ tũgũcokeria. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya we ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Nĩ wega ngũririkanie atĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca. Mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake athiĩ kwĩ M-Pesa, na athiĩ kwĩ M-Pesa athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩka 91 91 55 account name ĩkĩra Kameme, ĩkĩra ciringi 99 arĩ kiugo ĩkĩra okay o rĩngĩ mũtaratara ũcio nĩ mũbange hau ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ mpesa wathiĩ kwĩ mpesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 91 91 55 account rimwe ĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay he mũndũ aiga atĩrĩrĩ thutha wa baba witũ gũkua brother cia baba mokire kuu mũciĩ makiuga baba nĩwe warĩ na title deed yao na akĩheana karũgano kau gothe gakĩrĩ guo ngwĩciria nĩ maũndũ makoragwo meho Meho. matikagĩrwo advantage nĩ harĩ ũndũ mũthuri angĩka kũhetũkĩra na experience ĩrĩa wĩnayo ũngĩka nĩgetha ũgitĩre mũtumia waku atĩ athuri arĩa maratwĩrĩra atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũtagakorwo wĩho mũtumia waku nĩ wakorwo mũtigĩte moko-inĩ mega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, nĩ tondũ ũhiki wĩ maita maingĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩgitĩra mũtumia waku nĩgetha ona rĩrĩa ũgakorwo atarĩ ho agakorwo e safe, nĩ gũkorwo ahingĩirio magongona marĩa magĩrĩire kũhingĩrio ma mũtumia. Ũhoro wa kũmũracĩria tondũ tũkĩrĩ Agĩkũyũ, Na akĩracĩrio onokorwo nĩ gũthiĩ kanitha-inĩ agĩtwarwo nĩgetha agĩe na kĩndũ gĩtagwo legal document. Tondũ mbara ya mũndũ wĩna karatathi ndĩhana ya mũndũ ũtarĩ. Tondũ nĩ waigua nĩ mathiaga nginya makoiga matirĩ makuona, rũgano rũkandĩkwo na ũkarega kweherio, ũkeherio hau. Tondũ nĩ ũkweherio. Ĩĩ, tondũ ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo. Rĩu ingĩthaitha airĩtu acio aitũ onao mahote kũiga athuri wega, tondũ mũthuri ndũkũmwĩka maya na maya moru, agwĩta na thimũ ici nĩ ũthire na wĩkũ, mũtũraga na ng'ani ona mũirĩtu ũcio mũrutaga nake wĩra njiguaga mũtindaga mũgĩtheka, ndũrĩ ndũrĩ legal document ũkuona, tondũ athuri onao nĩ mendaga gũkenio, tondũ njĩraga airĩtu acio anyinyi, arũme ti associated na mathĩna. ti kwenda kwao sokomsomba citũ ithuĩ atumia nĩ nditũ no cia athuri nĩ tondũ kũrĩa moyo matwarwo mũgũnda wa Eden, Eden there was everything o ithuĩ tuoka no ithuĩ twarehire karũgano karĩa itegũcokera haha ga kũ distort koguo rĩ tuĩka mũndũ wa kwĩnyihia cũcũ witũ anjĩraga mũndũ endaga gũtuĩka gwa athuri gũtũraga irimũ wĩtue kĩrimũ na akanjĩra nĩwe nduĩtwo kĩrimũ nĩkĩo kĩrutagwo iria gĩkaigwo harĩa, waruga irio ũgekĩra, tuĩka kĩrimũ mwana wa mwana wakwa, ũrererwo ciana na ũthomithĩrio ciana na ũrĩage na ũkanyua. Tondũ wathĩkĩra mũthuri o ta ũguo my sister aroiga, maũndũ mothe nĩ arĩgwĩkaga. Ona rĩrĩ, ona kũu mathiaga magacendũka ũguo rĩ, ti kuga atĩ nĩ makoragwo na wĩra ũcio. Nĩ makoragwo makĩmenya atĩrĩrĩ, ona arĩa marĩ nĩ moigaga atĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ Njeri, niĩ ũhoro wa bamĩrĩ yakwa ũtigane na kĩ Nayo. nĩwe twamenyana nawe no ũhoro wa bamĩrĩ yakwa na rĩu niĩ thaa ici ciakinya thaa ici ndathiĩ kwĩ bamĩrĩ yakwa ndũkanyingĩrĩre mai- maica ma bamĩrĩ no ekuga ũguo mwanake ũyũ mũthuri ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa nyina wa Kamau aikarĩte kũrĩa mũciĩ tondũ gũtikĩrĩ mbara na nĩ araigua na environment ĩyo rĩ ĩ tondũ Kĩndũ gĩothe gĩa kũiya ti atĩ nĩ mũkoragwo mũkenete ona mwĩ kũu mũrĩ. No ũramenya atĩrĩrĩ, chochote chaweza kutokea. Kũgũrũ kũmwe kwĩ nja, tondũ na hĩndĩ ĩno wathiĩ, na nĩho ngwendaga gwĩka rejoinder harĩa he ndagĩtarĩ. Ũyũ woima rĩ, athiĩ rĩ, ona ona ũrĩa ona ehinga ehinge mwaka ũmwe ĩrĩa na arekie maathani harĩa akarekeria rĩ arĩa rĩ Eh. ũrĩa arĩa menake nĩ maramenya atĩrĩrĩ haha Eh. hatirĩ wĩra nĩkĩ tondũ rĩrĩa ũtakĩrĩ kuo rĩ ndũramenya nĩ amekuo koguo you are not safe also rĩu koguo rĩ ũrathiĩ kũgũrũ kũmwe kwĩ nja na kũrĩa kũngĩ ona nĩ mathiaga Egũthiĩte kũu tondũ no airĩtu no maragĩtũhe ũhoro atĩ woi nĩ tuonire thĩna. Ta rĩu niĩ Kamau nĩ aracomokire moko-inĩ, nĩ ngwĩyũraga ndĩraigua ta ngũkua. Na nĩ kaũndũ kani tondũ nĩ arahanire ta ekũingĩra mũciĩ ũrĩkũ. Kana mũndũrũme kana mwanake ũyũ mũthuri ũyũ wene athiĩ akora kanyamũ kũrĩa ona atĩ na kũndũ gũkũ ndikwaria, ona nĩ moimaga ta ũcio rĩu kĩcimũ twegwo atĩ nĩ ahũra thimũ atĩ tamba ũtige nderwo mai mathaa-inĩ rĩu nĩ oka tafadhali reke tuonane. No nĩ kaũndũ ka ringa meciria-inĩ ma mũthuri ũcio ũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Na rĩu ndarora ũguo ona ũrĩa nda- ona ũrĩa ndarora ũrĩa atumia arĩa ndakora harĩa mburoti ndona matheka. Gũtheka nĩ kuga atĩ wĩciragia nĩwe wĩ kũu wĩ wiki. Mũndũ ũrĩa mũndũ ũcio ageka atĩa? Agathiĩ. Tũrakĩra airĩtu acio atĩrĩrĩ, manyite athuri tondũ athuri nĩ very precious ona ti oneki. Hĩndĩ itũ nĩ twagĩaga na andũ maratwetha atatũ ana ĩ, anake very serious tondu ratio rĩ yarĩ sawa rĩu ũmũthĩ ũyũ mũndũ anyite gwata ũgwatĩtie nguo ya mwe ũrũmie mũndũ waku tondũ ti oneki ũkũnjũrĩtie ũhoro wa nĩkĩ kĩu kĩa mbere njugire nĩ ũhoro wa ũracĩrio na ndũkũracĩrio na ndũkũgũrwo na ndũgũtwarwo kanitha wĩna ndeto nyingĩ nĩ wĩnyihie wathĩke nĩgetha mũthuri one atĩrĩrĩ rĩu niĩ mĩaka ĩyo ndakinya 40 ona niĩ rĩu nĩ ndĩrenda gũtuĩka mũthuri na kamwana kana gakwa nĩ karathire form 1 na rĩu ndingĩkĩru ndĩragwo nĩ ndĩragwo nĩ mwanake ũngĩ atĩrĩ niĩ ndingĩtuĩka nĩ niĩ ndĩthia ndatwara mbere yakinya harĩa ningĩ ngacokera ĩngĩ niĩ ndaipa ndikũgũra ingĩ nĩ njiganĩtie ĩrĩa ndĩrekire atĩa mũndũ ũcio nĩ anjia gũkindĩria nawe ũhũthĩre njĩra ĩngĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ 60 cents Mũthuri gũtwarithia ũguo nĩ ũndũ mũnini. Gwathĩka ũgetuaga mũjinga wa kũu ũrenda atĩ ithe wa ng'ania ũguo. Wĩkĩrwo maũndũ ma atĩ andũ acio nĩ marĩmenyaga ũrĩa nĩ arĩ ka document marĩkinyaga maku mahora. Okay. He mũtumia ũroria atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ niĩ ndutaga wĩra Mombatha rĩ, nĩ gũka njũkaga rĩ, rĩu kũrĩtuĩka atĩa atĩ rĩu niĩ nĩ ngindĩirie mũciĩ? No ngaiga atĩrĩrĩ, athuri-rĩ, oro nao tũmacoke handũ-rĩ, tũmere atĩrĩrĩ, Na nĩ njugĩte haha maita Ambu mangĩ. nyitĩrĩre ũguo Ĩĩ. nĩgetha ngũhe time itegũkũ interrupt Ĩĩ. thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Eh, njĩtĩkĩria mũrori wakwa heane ciringi 30,000 kwĩ mũndũ ũtwĩroreire oya thimũ yake athi kwa mpesa athi kwa mpesa athi gwa paybill athi gwa paybill andĩka 91 91 55 account rimekĩra kamemekĩra ciringi 99 chama tũnengere mũhotani witũ tũmũnengere mbeca ciake nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tabarĩra. Okay Joseph wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ na gũkũ Laikipia kũndũ gwĩtagwo Mũhotetwo. Happy Father's Day. Ĩĩ thank you thank you. Bamĩrĩ yaku no ũmĩrorete wega? Nĩ mũno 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 makĩria. Rĩu ndagwĩta na ihenya ĩ. Ĩĩ. Tondũ twĩna tũbeca tũnini ndanengerwo nĩ Ndumu na Loto. Nĩguo nĩguo. Ciringi 30,000 ĩ. Ĩĩ. Nĩgetha onawe Father's Day yaku ĩkorwo ĩkĩrĩ njega. Oi, thank you mũno, thank you mũno. Congratulations, thank you. Asante sana, nimeshukuru. Thank you ũcio nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 30,000 rĩu ndatigia ciringi 300 cia kũrĩkĩria tabarĩra mũndũ ũgwĩtĩkĩra kũhũthĩra mũtaratara oro ũyũ tu mũhũthũ oe thimũ yake athiĩ kwa mpesa athiĩ kwa mpesa athiĩ gwa paybill athiĩ gwa paybill andĩke 91 91 55 account rĩmwe ekĩre kameme ekĩre ciringi 99 na arĩkia ũguo ekĩre okay thutha wa ndagĩka itanyihĩire 20 kwĩna mũrutwo kwa ciringi 300 nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tabarĩra Dr. Batha rĩu nĩ- thiĩ na mbere na tabarĩra Rĩu mũtumia ũcio kũragia atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩkindĩria rĩ na hĩndĩ ciothe ndoka weekend ningĩ njokete wĩra-inĩ na ngoiga atĩrĩrĩ, korwo andũ nĩ maiguithanĩrie wega rĩ, mũtumia ũyũ ndarathiĩ Mombatha kana kũrĩa arutagĩra wĩra Kĩrĩnyaga kana nakũ nĩ tondũ wake we mwenyewe, arathiĩ nĩ ũndũ wa mũciĩ. Na na mũthuri ũyũ rĩ, angĩkorwo nĩwe wagĩtigwo gũkũ mũciĩ rĩ, nĩ agĩrĩire gwĩka atĩa? Nĩ agĩrĩire kũrũgama wega. Na nĩ nĩ ndĩraria ũhoro wa atumi wa athuri, wonaga mũndũ nĩ anyitwo nĩ mũtino akĩrwara ũguo my sisters maroiga haha, ũkona mũndũ nĩ arwarire. No maũndũ marĩa atũraga ekaga gwake na aiguithagia andũ ruo rĩ, na nĩ aregire gũkũrana atĩrĩrĩ, niĩ ti niĩ nyendagwo, tondũ maitegũkũhenia, ithuĩ atumia nĩ twendagwo nĩ gũthakara. Ũkona mũndũ ũguo arora ũguo nĩ kairĩtu Ngai, nĩ gathaka. Ga shape ĩyo, no arũme gũtirĩ ũrĩ werwo nĩ mũthaka. Hapa. Bata nĩ akorwo na indo. Nĩ akorwo na indo ha. Kũndũ ũcio mũndũ wothe ona rĩrĩa mũrathiĩ na kũu mugaga mwathiĩ gũkena. Aranagĩriai ndeto cia ma mũkerana ũũ. Gũtirĩ mũndũ wendagwo haha arũme anyway ona mũtiambĩtwo mũrĩ athaka. No, ĩĩ, na gũtirĩ mũndũrũme mũthaka na Na gũtirĩ gũtirĩ mũndũrũme mũcomi. beautiful. No, na gũtirĩ beautiful meragwo handsome. Handsome is to say wĩna kĩndũ ha moko. Wĩna kĩndũ ha moko-inĩ ndũkona mũndũ ũrarũĩrwo ũtarĩ na kanyamũ gake. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio arĩkia gũkũmumunya rĩ, ĩ ũcio ũratũmaga ũrume tondũ kwĩ athuri mareka maũndũ very interesting. Akanengera mũtumia mũhiki, reke ndĩmwĩte mũhiki, ahũrĩre nyina wa andũ amũrume. Tondũ no mũhaka tũrore ciringi na mĩena yothe. Tondũ for anything to work, no mũhaka inyuĩ erĩ mũrutĩre kĩndũ kĩu wĩra. Na no mũhaka angĩkorwo niĩ nĩ ngwĩnyihĩirie na nĩ njathĩkire, tondũ nĩ ngwenda kũgatha Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya kwĩna atumia athĩki mũno. Tũtikũhũra andũ othe kĩbũri. Ona kwĩna athuri mararora mĩciĩ yao wega mũno. No nĩ kũrĩ rĩrĩ arĩa manjĩrĩirie kũgiana nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ kĩene. Wa mbere nĩ acio mararora thimũ. Atĩ rĩu athuri mathiaga na nĩ haha ũguo ũkaigĩrĩra thimũ haha babu babu tondũ wamĩtigana harĩa nyina wa andũ okaga ateng'erete agathoma message ciothe. No nĩ kĩĩ gĩguo gũcaragia ndũhũra mũndũ ũyũ, the much you do nĩ gũthũkia ngoro yaku we magũrũ wĩke atĩa. No rĩrĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nawe ũraturania ngoro rĩ, nawe ũraneana thimũ ĩrume nyina wa ng'ania rĩ, ũmenye nawe tiwe mũkui wa thĩ ĩno. Nĩ gũkaga ũndũ, nĩ gũkaga ũndũ ũkona atĩ rĩu mũtumia ũyũ no ndĩire kana nyue ma mama na mbia iria ciothe ndĩ nacio rĩrĩa riuga. Tondũ no, no, na maũndũ marĩa tũtendaga kũgweta rĩ, uge ta rĩu nĩ ũgĩire na mũtino ngari itũraga cionjagia andũ gũkũ, na mũtumia ũyũ nĩ wacoka wamũcokerera ũtekwĩhota, gũtirĩ na ũhoro mbeca ciaku cirĩ o bengi na no nyingĩ, no rĩu ona mũhiki ũrĩa ũmbĩte ũtũmaga ũmũrume rĩ, ndangĩũka kũ? Ndangĩgĩũka gũkũ ona akwendete ũguo. Rĩu ũrĩkoraga ũrerorerwo ũguo, ona tondũ nĩ wohetwo ndaipa na Ngai arogiria maũndũ ta macio mahinge rĩ, nĩ ũgũcinwo nĩyo o ĩtacinanaga, tondũ nĩ ũkũigua mathaa 12 ũtarĩ ũracenjio, nĩgetha nawe ũigue ũrĩa ũmũiguitha. Andũ aitũ rekei tũikaranie na wendo ona mũgĩkorwo, tondũ nama arũme tũtimenyaga kĩrĩa kĩamũrĩire inyuĩ. Nĩ inyuĩ andũ arĩa rĩu ndĩrenda kwaria ndeto iria itangĩenda kũiguo, tondũ nĩgetha tũthondeke ũhoro no mũhaka twarie we nawe, we nawe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo na gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kwendwo. Koguo rĩ, ĩka nawe maũndũ marĩa mangĩtũma mũtumia ũrerutanĩria ũũ gũkwenda rĩ, onake akona reward ya atĩ ndĩna mũhiki wĩ ng'ania na nĩ tuonanaga nake, no gwakwa ndangĩtonyia kĩ, na nĩoĩ ndĩgũtonya nyũmba ndihũragĩrwo kĩ, Thimũ. Ndihũragĩrwo thimũ, tondũ naguo hĩndĩ ĩrĩa woya thimũ igĩrĩ ũgĩtinagia na ndĩrĩ o haha, kana imwe ũkoima nja, rĩu nĩ wetua wĩ mũgĩ mũno atĩ na atĩ nĩ rĩera wathiĩ, I know wathiĩ kũhi nĩ ndeto ũtarenda njĩke atĩa, ũigue rĩ, no tũrĩharana tondũ twĩ thĩ ĩno tũtirĩ tũrathiĩ kwa Ngai. Na niĩ ngwĩraga maita maingĩ nyendaga kwaria maũndũ marĩa mekũ mama matu-inĩ, nyendaga gũtigĩra Bishop Bishop, Jane arangie nĩ ũramenyana namo wega. Niĩ ndĩramenyana na mama gũkũ, ngera andũ atĩrĩrĩ, rekei tũgerie kwagaga gwĩka narua. We watigwo mũciĩ tondũ mũtumia e thabarĩ kũndũ kũnene, tiga gũthondeka nyũmba ĩyo nĩyo ũrĩkomagia ahiki. Nama nama nĩ gũkaga gĩtaraire. Ta rĩu rũciũ, holiday ya rũciũ tũtiramĩoĩ mũno, na nĩ wona rĩu ĩkuo ũngĩgĩkorera mũndũ ũtaroĩ na nĩ ekire tondũ nĩ hagire a free day, nĩ agũkorera na mũhiki. Trust hĩndĩ ĩrĩa yaninwo ĩragwo it is like virginity, you don't get it back, ona ũngĩmĩrutĩra wĩra atĩa. Ndĩraigua ndiũĩ no ugire haha baba wao he mũtumia ũngĩ wanjĩra baba wao, tondũ nĩ ombĩte mũtumia handũ na akamũciarĩra ciana, arakuire mamu wao atarĩ ariganĩrwo, atĩ amũroraga ũguo akamwĩra, "Wĩ kũrora ũguo ũkaririkana Wanjikũ ũrĩa ũmbĩte we na hĩndĩ ĩyo ĩ mũkũrũ." Nona athuri ona inyuĩ ikarai wega, ririkanagai ndamwĩra atumia nĩ twendagĩrwo ũthaka, no inyuĩ mwendagĩrwo mũhuko. Koguo kĩndũ kĩu wĩnakĩo wakĩruta kĩmuramurwo, nĩ ũgakorwo na thĩna mũnene makĩrigĩrĩria. Na waya matigirwo rĩ, Ona hena ũndũ ngwenda tũcokere harĩa tũkugaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa akuĩrwo rĩ, thutha wa mathiko gũthiaga atĩa? Thutha wa mathiko rĩ, rĩu nĩ mũtũrĩre kwĩragwo it's another adult eitanĩrĩre na andũ arĩa angĩ, nĩ kwanjĩrĩria gũkinyĩra kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũthuri wakorwo arĩ na kĩndũ. Arĩa mangĩkorwo me lucky enough gũkorwo marĩ o mĩciĩ kwao, tondũ aingĩ maingatagwo thutha wa mathiko, nĩguo gũgũka ũkerwo we ona ndwarĩ mũgũre, ndwarĩ kĩ, ũkona nĩ waingatio na ciana ciaku. Na macira maingĩ marĩa ũiguaga magoti-inĩ ma Kenya, like more than 60% makoragwo me ma succession, andũ makĩgeria gwĩka atĩa, rĩu nĩ hĩngĩnaia kũnegenania gwĩka atĩa, nĩ thiĩi ciana, ũgakora ciana nĩ ciatigire gũthoma. Na hau nĩho tugaga rĩu tũkera atumia a ndigwa, angĩkorwo nĩ wonire kĩũndũ gĩekĩkire, nĩ watunyirwo indo, tiga gũtinda hau ũgĩtwĩra nĩ watunyirwo indo, tondũ ona korwo watigĩirwo cikĩhũba ũguo rĩ, ũrutie na hamwe ta ngima rĩ, githĩ to igagĩthira? Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ wĩrute gwĩka. Wakorwo ndwatigĩtwo ũĩ gwĩka wĩra rĩ, rĩu ĩka ũkongagĩrĩra indo irĩkũ, hĩndĩ ĩyo nĩ igakorerwo nĩ ciana ciaku. No nama wakorwo nĩ watigirwo, na akorwo ndwathoririo na ndwatunyirwo, tigagai gũtinda mũkĩrĩra atĩ nĩ twatigirwo. Ũkĩrai, na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, mweri nĩwona Sunday no tũroka, tũgakorwo haha kĩwanja gĩa Kĩmorori haha Keno. Nĩ twagĩire na ũmenyo atĩ nĩ kwarĩ mũthenya waigirwo nĩ United Nations wa gũkũngũyagĩra mũtumia wa ndigwa ũrĩa apambanaga na mathĩna macio make rĩrĩa atigwo, rĩngĩ atigwo na ciana nini, rĩngĩ atigwo e mũrwaru, rĩngĩ atigwo e mũkombori, maũndũ ta macio ũguo. UN ĩgĩthondeka mũthenya wa 23rd of June atĩ nĩguo marĩkũngũyagĩra atumia acio a ndigwa, ta ũrĩa ũmũthĩ tũgũkũngũyagĩra maithe ma ciana. Na nĩ tũgacemania harĩa Kĩmorori, tũmĩkaga rĩu na counties. Tene tũratũra tũkaga haha KICC, no tũkiuga tondũ maũndũ nĩ devolved rĩu rĩ, reke ona ithuĩ tũthiage gũkorana na atumia kũrĩa macinani. Nĩ twĩkĩte Nyĩrĩ, nĩ twĩkĩte Murang'a rita rĩmwe, nĩ twĩkĩte Kiambu, last year tũrekire haha Kiambu. Na na njokerie ngatho andũ arĩa matũsapotaga. Nĩ tũsapotagwo nĩ andũ ta rĩu thaa ici, tondũ tũkũmĩkĩra hau Kĩmorori nĩ Murang'a, nĩ ta Murang'a tũracoka rĩngĩ. Njokerie gavana wa kũndũ kũu gĩtĩo kĩnene mũno na ngatho nyingĩ, tondũ nĩ aratũheire hama na aratũhe itĩ cia andũ 2000 na nĩ atũrĩhĩire grounds icio twĩke atĩa, tũthiĩ kũu. Nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũngĩ ũngĩhota gwĩtĩkĩra gũtũ support, nĩ heanaga namba yakwa ya thimũ, mwĩtĩkĩre tu gũtũ support, nĩgetha rĩrĩ atumia acio twacemania nao tũkamera atĩrĩrĩ, ona ũngĩtũra ũrĩragĩra harĩa kaburi-inĩ ũcio, mũndũ ndageka atĩa, ndagacoka. Ĩtĩkĩra gũkĩra rĩu, wĩtukanĩre na andũ arĩa wanjũria nĩ atĩa kwagĩrĩire gwĩkwo thutha wa mathiko. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũrĩrĩra mwendwa waku, rĩu wĩĩre onawe ndĩ mũtige na ndagacoka rĩngĩ. Wambĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa wakorwo nĩ kũrĩ marĩa atigĩtie rĩ, rĩkia makorwo marĩ mega. Wakorwo ndarĩ kĩndũ agĩtigĩte, tondũ kwĩ mũthuri reke ngwĩre, tiga kabuti gake athikirwo nako, ndarĩ kĩndũ, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu wambĩrĩrie gwĩka atĩa? And use that freedom watigwo nayo atĩ no ũthiĩ Mĩrũ ũgĩre mĩraa, nĩ wamenya ndĩrarĩo thikũ ici. Andũ aiga kũgĩrwo kĩ? No mĩraa ndĩrĩ na ũru nĩ mĩgũka. No ũthiĩ ũgĩre ũke ũrehe kĩ? No ũgĩre waru kĩnangobu ũrehe marigiti, no wĩke maũndũ maingĩ with that freedom. Other than gwĩciria atĩ rĩu nĩguo ũrathiĩ gũcaria athuri. Athuri kũrĩa magĩraga mbeca, magĩraga kwa Ngai wa matu-inĩ. Makamũhoya akamera tondũ nĩwona andũ aya nĩwahe, ici nĩ ciana inyanya ĩĩ, na nĩni marorete igũrũ, nyina arĩ o haha ĩĩ, mwathani he, akamahe, makagũra ngari mageka atĩa, iria ingĩ magatũhe tũkarĩa. Kwa ũndũ ũcio onawe no wĩtware kwa Ngai o ũrĩkũ. Nake akũhe. Tondũ rĩu nĩwe mũthuri kwao, nĩwe mũthuri gwaku. Otherwise ndũrĩ hĩndĩ ũkona thayũ he mũndũ ũngĩ other than harĩa warĩ. And especially angĩkorwo nawe wĩĩkĩra o kĩrathi kĩrĩa mũratũire mũharanaga. Good. Nĩwona? Koguo atumia rekei tũikare wega. Tũgacemania kĩmorori. Nĩ mũthenya wa Sunday na tũroigire tũtigũcenjia. Thutha wa gĩthomo thaa ithano tũcemanie hau twaranĩrie wega twĩrane maũndũ na project citũ tũthiĩ na mbere na gũtwarithia. Na o mũtumia na ti mũngano wa wajane ĩ iki, nĩ mũtumia wothe wa ndigwa ũrĩa watigirwo nĩ mũthuri wake. Single mothers nĩ marahũra mũno Karanja. Tondũ rĩu makĩnjĩraga atĩrĩ atĩ nao rĩ atĩ aingĩ rĩ makoragwo me widows of the living. Oh my God. Rĩu ngakĩmera atĩrĩrĩ, woi inyuĩ na inyuĩ rĩ, mũtigĩcarie ũmwe wanyu amwaragĩrie, ĩĩ we nĩwe tuonaga ũkĩhota. Rĩu ndĩkĩmere atĩrĩrĩ, ona inyuĩ Ũkai kũu. Kũrĩ muoka no wega tondũ mũrĩ o ciana citũ na mũtirĩ na athuri ona inyuĩ, but strictly nĩ aya aya amwe moigaga atĩrĩ, mabata maitũ na ma arĩa rĩ matihanaine, matihanaine tondũ niĩ rĩ ngoro yakwa no ĩndirikanagia ndarĩ mũthuri wa Kamau, ndarĩ mũtumia wa Kamau, ũrĩa rĩ nĩ wamenya rĩu ndakĩrĩ na kĩrĩa. Wake no arorũra gũkũ. Angĩ ona makĩrĩ o kũ, makĩrĩ o gũkũ. No rĩrĩ tũkĩmwĩre atĩrĩrĩ, oro na inyuĩ mwĩrutanĩriei, rekei tũtige kũiga hinya witũ kana meciria maitũ atĩ he ng'ania nĩwe ũkahe. Tondũ onawe githĩ tũtioiga atĩrĩrĩ, kwĩna atumia marathimĩtwo nĩ Ngai, mareka biacara igatherema na njĩra nene mũno. Na nĩo tũkwĩraga atĩrĩrĩ, Ngai, atumia arĩa mena mbeca rĩ, ndĩraigua nĩ marathambia tũthuri. Atĩ akeyoera ka gũtega huko, agathambia. Bora aiguage ena mũthuri ha. Na we wĩna waku nyũmba rĩ, Ngai, ũramũrekereria agathambio nĩ mũndũ ũngĩ ndũthambia arĩ we. Na gũtirĩ ũgakorwo e mwega gũkĩra ũcio wĩ nake. Nawe mũndũrũme rĩ, ndũrore gatumia gaka gaku ugaga ti kega. Gaka garoraga maitho mamwe marorete na gũkũ na marĩa mangĩ. Gaka noko kangĩkwenda ũtarĩ kĩndũ. Acio angĩ othe makwendaga kĩrĩa wĩ nakĩo. Nĩgetha tũhote gũtwarithania mũtũrĩre we, Thank you. mũtũrĩre wega. Thank you, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũguo tũhanĩte hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega ngũririkanie atĩ no tũrathiĩ wega thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ tũkũhe ciringi ngiri magana matatũ. Mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩka 91 91 55 account nĩma ĩkĩra kameme ĩkĩra ciringi mĩrongo kenda na kenda arĩkia gwĩkĩra ciringi mĩrongo kenda na kenda ĩkĩra okay wĩ hau ũguo oya thimũ yaku ũthiĩ kwa mpesa wathiĩ kwa mpesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 91 91 55 account nĩma ĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi mĩrongo kenda na kenda warĩkia ũguo wĩkĩre okay tũkũhe ciringi ngiri magana matatũ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene eh, bishop tondũ wĩ haha ũguo nĩ wega ũtare athuri atĩrĩrĩ bata wa kũ involve mũtumia waku eh, hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo na kuonagia harĩa ũhithĩte tũindo twaku tondũ ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Ah, nĩ wega nĩ kanya kau nĩ ngwenda gũtara athuri na njĩra mwanya nĩ tondũ niĩ ta mwana wa ndigwa baba etagwo Kinyĩrĩria arĩ wa kaũntĩ ya Nyandarũa na nĩ mũthuri warĩ na tũindo twake na indo nyingĩ ciake ciahanire ta ciora tondũ ti nyingĩ eraga mami kũrĩa irĩ na aingĩ Ũguo nĩguo makoretwo mahaana, na o na makĩendaga matiĩciragia nĩ magakua rũciũ kana oke. Nĩ maikaraga na hitho ciao ta athuri, na ti kwenda, no harĩa rĩngĩ athuri, ndiraria ũhoro wa baba, ndĩraria ũhoro wa athuri othe, makoragwo makĩona matigakua. Na matigakua nĩ tondũ mũkui eragwo ndaiguaga ciĩgamba. Ona rĩrĩa e mũrwaru mũno, akoragwo na cabi ciake, baba ndahithaga endete mami mũno, na taitũ ciake ciothe he harĩa ciaigagwo, no indo ingĩ rĩ, ndakinyĩrĩte na ndaugaga ciĩkũ. Nĩ hũrĩirwo thimũ ngĩũrio, ngĩũrio ũhoro wa indo igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ baba. Na ngera Ngai nĩ thengiũ na Ngai arathime andũ ta acio mekũrũĩra kĩhoto kĩa mũndũ ũkuĩte. Makauga nĩ twetherwo ona ongorwo nĩ gacũcũ ka mũthuri ũcio. To he kĩna gĩake kĩ hana, he kĩna gĩake kĩ hana. Ngenda kuga indo cia andũ ciũraga o ũguo nĩ ũndũ wa kwaga kumanĩria ngoro na mũtumia waku. Na tondũ nĩwe wahikirie rĩ, hihi twĩragwo atumia nĩ akĩgu, No gũtirĩ mũndũ mũritu mũtumia ũngĩremwo nĩ kũmenyerera indo cia mũthuri wake. Number two, nĩgetha mathĩna maya maingĩ mũthuri akua, gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo rejection nĩ ũndũ wa indo. From the grave site mũtumia anjagia gũikio nja, akanjia gũikio nja. Na korwo nĩ wandĩkĩte title deed ĩyo harĩ couple njũĩ ndikũmagweta haha, mandĩkagwo Mr and Mrs kana ũkandĩka title ĩyo ah, ngĩtagwo Jane Mũmbi, Jane Mũmbi na ũcio ũngĩ ndikũkiuga mũthuri wakwa tondũ nĩ akĩkomire ndikanjie gũkĩria ngomi ciake. Ona mũhunjia no ekĩra ngomi. No niĩ njugaga by fire by force ingĩngora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No rĩu angĩkorwo ona ta rĩu mũthuri wakwa ko andĩkĩte Jane Mũmbi na John Ng'ethe nĩguo etagwo. John PN Ng'ethe korwo nĩguo andĩkĩte tũtingĩrĩ na thĩna ũrĩa ũratũcũngĩrĩire igoti ona nĩ hĩndĩ maratuire eh, matua na nderwo appeal ndĩraugire ngũ appeal rĩa matu-inĩ ona ndirĩ ndĩrathiĩ kũmenya marauga atĩa tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngiuna mũtumia wa ndigwa kĩhoto kĩa mũciĩ wake akĩte na thigino yake na igoti rĩgathikĩrĩria na rĩkauga nĩma nĩguo na gũtirĩ ũndũ ũngĩ na makaruta wĩira o ũguo ũcoke wĩrwo nĩ ũgũtunywo mũciĩ waku ũrĩa wakĩte na moko maku kwoguo rĩ uh, ũkaheagwo kangĩ kena hau uh, niĩ ndirĩ substandard na ndiathiaga mũciĩ wakwa kũgeria ndaikarire kũu 99.9% na ndirĩ ndorwo na mũciĩ no ona mũthenya ona ũmwe na ngĩrera ciana ciakwa na ngĩrera ciana icio ingĩ cia cia foster, two foster daughters ona ciana ciakwa itioĩ atĩ aya nĩ foster daughters nĩ kũrĩra marĩraga thutha wa ithe gũkua kũigua atĩ marĩ foster daughters koguo nĩ ndakĩmareraga ũru rĩ nĩ mangĩamenyete na ciĩko. No nĩ ngũgatha Ngai ngera athuri, mũndũ nĩ erage mũtumia wake, hana rĩ ndĩna kamwako, hana rĩ he, tũ, he shares cia Safaricom, hana rĩ he shares cia breweries, hana rĩ he ngari ĩ hana. No wahitha indo icio, indo icio ika, ika, igathiĩ gũkũ kwa whatever unclaimed assets. Igateithia bũrũri handũ ha iteithie ciana ciaku, ciana ciaku irĩagwo nĩ thĩna, mũtumia waku arĩage thĩna, okage gũcangĩrwo kana ona ũngĩ athiĩ ikĩro-inĩ njũru nĩ ũndũ wa thĩna. To ti mũndũ wothe wĩna discipline. Ti mũndũ, kũrĩ atumia makoragwo na kĩndũ gĩtagwo revenge mission, ũrĩa wamwĩkaga nĩ waumagaraga Nake akona nĩ hĩndĩ ekumagara, akariganĩrwo atĩrĩrĩ, ekumagara agĩre mũrimũ, ekumagara, rĩtwa rĩa mũndũ rĩ bata gũkĩra thahabu. Kaba ũngĩmenyerera rĩtwa. He kĩndũ gĩtagwo kwĩhe gĩtĩo we wĩ mũtumia. Retain dignity ya, ya mũciĩ waku. Tondũ mũciĩ waku wĩna legacy. Na nĩgetha ũkatuĩka joy and legacy of generation, Isaiah 60:15, menyerera mũciĩ waku. Tũria legacy ya mũthuri waku. E muoyo kana e mũkuũ mũhe gĩtĩo. Rũgama nake 99.9% atĩ angĩũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akona hĩ mũtumia ũcio na ndamũtiga rĩ nĩ arutire wĩra na kĩo torĩa Dr. Batha auga akĩruta wĩra na kĩo akĩrũgamia maya na akĩrũgamia maya na akĩrũgamia maya. Ah, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ahete nĩ aheire credit mũno hĩndĩ ĩmwe onire wĩra ũrĩa ndarutĩte hĩndĩ nderakarithĩtie ngaumagara anjĩrire nĩ ndĩramenyaga no ũ succeed nĩ ũndũ wa thoguo. Nĩwona, tondũ nĩoĩ character yakwa, ndangĩanjĩrire nĩ ũndũ wa arĩa a Mwangi Money, Maina Money mangĩkũhe mbeca. No anjĩrire nĩ ndĩramenyaga you can be successful because of your father. Ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno na agĩ appreciate mũno na akiuga o kũu nĩkuo rĩu nani ngũka gũikara tondũ rĩu kũrĩa ndiraheo thayũ nĩ atumia aya. Atumia onao nĩ oru, mekũigua mũthuri e handũ e wiki nĩ megũka gũgũcaria. A thikũ ici nĩ oru, nĩ mafia style. Ĩĩ, megũka by fire by force kũingĩra kũu. Na mũthenya ũmwe ngĩrwo atĩrĩrĩ, mamu ta reke ũmenye tiga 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 ũcio mamwĩtaga Wandara. Ũcio wokĩte kũwanda gwakwa na agoka na akagĩa na mwana. Ena mwana right now there is a baby we have been bringing up na nĩ akũrĩte na nĩ ngoretwo ngĩcaina mbeca ciake athome. Koguo rĩ kwĩ maũndũ athuri mekaga marehaga thoni marehaga ruo thĩinĩ wa mĩtũrĩre but we swallow the bitter pill. Ũkauga o ũrĩa kũhanire nĩ mũthuri waku na ndũrĩ ũndũ ũngĩmwe Good. ũngĩmwĩka. Aya, nĩ njũĩ ndĩrona mathaa mathiĩte mũno nĩ njũĩ nĩ tũrĩgĩa na kahinda kangĩ nĩ tũte kũrikĩria ũhoro ũcio. No nĩ ngwenda maitũ twĩre atĩrĩrĩ, Mũtumia wa ndigwa nĩ maũndũ marĩkũ society ĩmũkuaga atĩa na ĩmuonaga na njĩra ĩhana atĩa? Thank you very much. Mũtumia ũyũ wa ndigwa society rĩ, nĩ yambaga ĩkamũ brand kana ĩkamũhaka kaũndũ, makamũhe rĩtwa. Number one, ongorwo nĩ athuri, nĩ atumia arĩa mũrarĩ ndũgũ nao, mũrarĩ ciama, mwathiaga ciama na mũthuri waku, ĩ cia couple, rĩu ona ndĩmenyekaga tondũ rĩu watuĩka thireti, arĩa mũrathekaga nao, tondũ rĩu ndũkageithia mũthuri, tondũ wona wageithia mũthuri ũcio wake mũtheke, nĩ ũroirwo. Koguo rĩ, mũtumia ũcio akoragwo e iki, akoragwo e on her own, tondũ ne gwathio ciama ĩ rĩu ta icio cia couple, we ona wathiĩ tondũ no kũragĩkua atumia no marĩ o kuo na nĩ ma window na nĩ a kĩama kĩrĩa na rĩngĩ matingĩikio nja, tondũ harĩa haugĩte mũthuri ehera, mũtumia nĩwe ũrĩthiaga na mbere. Koguo ũrĩikaraga hau ona mĩtheko ĩrĩa wathekaga no nginya ũmenye ũgĩthiĩ kũu ũrĩa ũrĩhumbaga, wĩyohe gĩtambaya, wĩkĩre ndera kana ũrĩa ũgũikara nĩgetha ndũkonwo nĩ mũndũ no gokaga thutha. No ndũka ona ona ũrĩa kwĩragwo andũ rĩu marĩ erĩ na tondũ nĩ twarĩkia mũcemanio rĩ, andũ mathiĩ mambe mejivinjari, wonaga nĩ wethiĩra tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũrakũnũti by the way. Wa kerĩ, athuri o aya nao rĩ, aya matigwo rĩ, no marenda ĩ kawagĩthiĩ yani making fun. Nĩ marenda ĩ nĩ marenda rĩrĩ like moka ĩtagwo mockery. Nĩ ta marakũnyũrũria ĩ kũhana atĩa ĩ ũrĩ o kũrĩa no ũragĩtindĩka ciana ihana ũkona ona no, no one is sympathizing or empathizing with you. Marakũrora ũguo ta kaũndũ tondũ na tata e mwena ũrĩa ũngĩ na ndangĩenda ũmone mũgĩtheka. I'll give an incident. Mũthuri wakwa ahurũka rĩ, ĩyo nĩ case study. Tũgĩthiĩ kĩama, ĩ ngĩkĩrio nyina wa mbũgũ niĩ ndĩ gĩkeno, ĩ wagacomba kũhana atĩa? Ngĩmera rũgamai athuri, ĩ tondũ atumia tũrĩ anini, ngĩmera rũgamai, ka kwĩna thĩna? Ngĩmera ĩ gwĩ thĩna, tondũ niĩ gacomba e mũgũnda as we speak, tondũ etĩtwo August na rĩu nĩgetha tũthiĩ October hau ũguo. Ngĩmera wa mbere ndikenda kũgeithio na guoko. Nĩ ũra imagine ndiahonete na ndĩrona athuri na aya nĩ arĩa mathekaga na mũthee wakwa wĩ mũndũ nĩ ũraigua ũrĩa ũkĩrĩ o empty. Ngĩmera niĩ ngeithi cia guoko ndigacienda rĩngĩ. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, nĩwaigua rĩu ndakwĩra thĩna, woria thĩna ũrĩa atumia acio monaga. Ũcio nĩ thĩna number one. Tondũ rĩrĩ, andũ aya gũtirĩ mũndũ ũra trust, ũrona ta mara ta maragũthekerera, na o rĩu nĩ full nawe wĩ nusu mlingoti. Ndũrĩ full member, wĩ nuthu. Ũra expect marĩre tawe no Na matirarĩra. matirarĩra. Rĩu rĩ, ngĩkĩmera niĩ rĩ, yarĩ tarĩ itherũ no nĩ Ngai wandeithia, ngĩmera ngeithi cia moko cia kũgeithagio, nĩ ndacigania kuma ũmũthĩ. Niĩ twacemania na inyuĩ njĩra nyina wa mbũguo na nĩ ma ngĩtuĩka very serious ona he he ũmwe wanjũririe aiya we no anga wĩ mũrwaru ngĩmwĩra gũtiramaka ĩ tondũ rĩ anjũĩ ngĩtheka ĩrĩ ngĩtheka biũ no rĩu nĩ ndona atĩrĩrĩ ndikwenda ngĩmera na ndarega ngeithi icio tondũ wa rĩrĩ ndirĩ mwega ũguo mũno na ndirĩ mũru ĩ no ndingĩenda njigue nyina wa Jane nĩ erwo atĩrĩrĩ we ona tũra mũcemanio marathekaga na ng'ania tondũ ingĩtonya kũu na rĩngĩ no ngere ngero mũtumia ũcio ndamenya niĩ ndirĩ na ũndũ ndĩ naguo nake nĩ ta gũthekerera areka areka atĩa Agũthekerera. na ngwĩre ũmũthĩ windu ndarĩ mwene nĩ wa Ngai tu tondũ ũkoragwo wĩ suspect wa kila ki Oh yes, the name. ũkoragwo wĩ suspect mũndũ wothe wĩna mũbuto onokorwo nĩ tũramĩkĩra rĩu wonagwo wamũgeithia ũkorwo tarĩ mũthuri ũracaria na nĩ ũkũrire ona ndũgũtirĩ mũndũ ũngĩgĩkwenda anyway. Ĩ tondũ rĩrĩ ona Ũngĩendana no ona niĩ nĩ ngwendwo. Hena tũmwana tũretwo tũbenteri tũrenda atumia akũrũ. Rĩu rĩ nĩ tũgũitwo nĩ anake aitũ tondũ rĩ rĩu rĩ mau nĩmo maũndũ marĩa mũtumia onaga. Ona nĩ gũgwĩkwo gĩcai kana kĩũndũ itũra rĩu rĩanyu na atumia acio anyu na ndwĩtwo mũgacemania anjĩ na Jane hĩ ĩ ona nĩ sorry nĩ ndariganĩirwo nĩ gũgwĩta tũrarĩ kwa Jane no ndũkamake nyina wa Mbũgua maũndũ marĩ o kuo no ndĩgwĩ No ndĩgwĩta. Tondũ ũronwo tarĩ wathiĩ ona ndũrathiĩ agenda ĩyo nĩ ta ũrathiĩ agenda ĩngĩ. And especially angĩkorwo wĩ mũndũ wĩyũĩ. Kũrĩ matangĩcugurĩka tondũ nake mũndũ akĩrĩ o ũrĩa arĩ toguo ndagĩtarĩ aratwĩra. Atumia acio nĩ marute wĩra tondũ angĩkorwo wĩ busy na maũndũ maku you don't bother with whatever goes on there. Maũndũ marĩa marekĩka kũu ndũrĩ namo tondũ wĩ kaũndũ ũrenda gwĩka nĩgetha naguo mũciĩ waku ũkĩrũgame ta wacio. Koguo you are so busy. Ũrore kana nĩ ũgũkinyĩra harĩa twĩ tũndũ twatigirwo na thutha ũrenda gũkinyĩra, tondũ ona anake aku no ũgũkĩmagũranĩra, airĩtu no ũkwendia. Koguo gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. Koguo nĩ wĩkĩre ngũbia icio igĩrĩ, ya mũthuriguo na yaku. Nĩ ona hihi ta kwĩna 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 mũthuri mekũgeria kũ approach mũtumia ũyũ, tũtige kũrora case study yaku, mekũgeria kũ approach mũtumia ũyũ nĩgetha marĩe tũindo tũrĩa mũthuri ũyũ aratigire. Precisely. Aingĩ rĩ, ona mokaga haha rĩu, tiga aya a bamĩrĩ rĩ, nĩ gũgĩũkaga nginya angĩ machairman.